Ndoria nderwo gwĩtagwo Murang'a Kamau gũkũ gwĩtagwo atĩa Ndoria nderwo gwĩtagwo Murang'a Nona nĩ kũndũ kũrĩ na irĩma na kũngĩ kũrĩ na mĩikũrũko Nona nĩ kũndũ kũrĩ na irĩma na kũngĩ kũrĩ na mĩikũrũko Mũrĩmo na macani naguo ũyũ ũngĩ ndĩrona kahũa Mũrĩmo ũrĩa na macani naguo ũyũ ũngĩ ndĩrona kahũa na haha tũrĩ nĩ nja ya Maguna no supermarket na haha tũrĩ matũrĩ nja ya Maguna no supermarket yani na wandũ nĩmokĩte kwa ũingĩ biũ. Yes, mũndũ wothe wĩ gũkũ gũkũ Murang'a ona my brother ndero nĩguo kũretwo na mũrũ wa nyũmba nĩokire haha ena iratũ nene kũmũkĩra na nĩironeka nĩ njerũ nĩareka mĩnyonyo haiya kau nĩ kabiriensi gake aretha kĩratũ kĩu gĩtagwo wewe matikĩmuona nĩ wao Katame matikĩmũgĩre Ikenge mwethena wakwa gwitũ na Felicita Ndonga anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagonana anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagonana Mũthikĩrĩria wa Kameme kayuka mũingĩ welcome so very much to live gũkũ mũhanja wa supermarket ya Maguna o haha ya Rubisi koragwo mũthenya mũnene ũyũ ũrĩa tũrehetwo gũkũ nĩ Pwani Oil na rĩu agĩkorwo wĩ mwena wa Murang'a na matũra marigicĩirie karibu sana mũthenya nĩ ikeno mama na ikirathiĩ na mbere kũharĩrio haha thutha witũ nĩ iheo ici mũndũ araheo free ndũrarĩho na ũrabatara ũingĩre thĩinĩ wa supermarket ya Maguna woe kĩndũ gĩothe bata wĩke shopping ya $300 ciringi $300 gũka handũ ha kũnengera t-shirt maguta wĩna marabuni ma ushindi na iheo ingĩ mama we no gwĩka ũguo gũkũ Murang'a mũthĩ nĩ mĩago ĩtarathira Katame type Kwarĩ mũthenya wa Juma ĩnĩ ndeciririe kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na aciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na aciari ũrĩa Nyahururu inagwa mũthenya wa kiumia nyina wa Joyce nĩakinyire oigaga ngondo rũracio ũiye kana nguwe mwana oigaga ngondo rũracio ũiye kana nguwe mwana Kamau ito ndarĩ kĩndũ iyo tiga nyina watetaga oigaga tigai mũirĩtu kamwonaga kano kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwonaga kano kanini akeigethe indo ikende mwethe na witũ ũrĩa tũtũraga kĩjiji tũtũraga na thĩna mũingĩ mami thĩna wĩgiĩ mbeca tũtũraga na thĩna mũingĩ mami thĩna wĩgiĩ mbeca negethe
Koreae Imahothagira kĩraikũĩ ĩnoĩ nakĩo ndĩkĩũmbie ũina nĩngũthiĩ gũkomba ĩnoĩ nakĩo ndĩkĩũmbie ũina nĩngũthiĩ gũkomba Imukimenya thĩna witũ ũrĩa tũrĩaga kĩnjinjie tũtũraga na thĩna mũingĩ mami thĩna wĩgiĩ mbeca tũtũraga na thĩna mũingĩ mami thĩna wĩgiĩ mbeca Itukimuhane na witowe Uria tutoraga kĩnjinjie Mwageria mũno Murang'a Uiye nĩguo tuone wĩra Mwageria mũno Murang'a Uiye nĩguo tuone wĩra Iyo nako nĩ gũkũ Maguna andũ supermarket Especially mũthenya wa ũmũthĩ Simon tukiaria horo gũkũ Maguna supermarket mwena wa Mukuyu Murang'a ucio nĩ ũndũ wa mbere na tũrehetwo gũkũ nĩ Pwani Oil na mena indo ciothe ũrona haha nĩo maguta ma fresh fry makeria thabuni wa ushindi mena thabuni wa sawa mena indo nyingĩ mũno na tũrabatara mũndũ aingĩre thĩinĩ wa supermarket ĩno ya Maguna waingĩra thĩinĩ ũgũre kĩndũ o gĩothe gĩa ciringi magana maigana matatũ gĩtanĩtio na product irĩkũ gĩtanĩtio na product ici anything ũkũgũra gĩtanĩtio na indo ici nĩ gũkorwo ngĩgũthomera indo iria ciothe ciĩ gũkũ ũroka haha direct na receipt yaku tũgakũhũmbĩrĩra ici tũgakũnengereria kĩrĩa tũkwenda gũkũnengereria na indo icio theri maguta no ũgĩte maguta ndũngĩte thabuni no ũgĩte nĩ gwĩthamba na wakiona nginya matonyo nĩ t-shirt ĩno ya ngenia rĩ ĩno rangi ũretwo atĩa ũcio wĩtagwo yellow ti atĩ yellow rangi ũcio na ũrĩa ũrabatara gwĩka no ũguo twĩke arabu rĩ nĩ tũraheana 300,000 o mũndũ 300,000 nginya me haha na ũrĩa ndaria na anene kũrĩa rĩ ndauga aheo andũ erĩ arĩa makuonekana kompyuta-inĩ bata tu internet yuge wĩ Murang'a mũndũ wĩ Murang'a bata akorwo hĩndĩ ĩrĩa arathaka nĩ araguthũka handũ harĩkũ nĩ araguthũka handũ haha kana ona wakĩrĩ mũno gũka haha rĩ gũkorwo nduro-inĩ bado bata wĩ Murang'a ũtũmio ciringi igana rĩmwe tu tũkũne 300,000 ũgũtũma kũrĩ na tũkũne andũ 10 ũmũthĩ na ũmũthĩ wĩ haha ũndũ wothe wĩ haha no ena chance ya kuya 300,000 hatirĩ ũndũ na tũkwaria nake live haha atũkonfamĩre thimũ-inĩ live o haha na ũragĩbatara kuya ciringi icio igana wĩ nacio ũtũmĩre kũrĩ business paybill number 7,099 kana 700,099 7,000 7 na hifogo ithatũ na kenda igĩrĩ na 99 in other words 70,099 70,099 account wekire kiugo Kameme 70,099 kabisa asante sana wakunebia ndakimenyita ariũ andũ macoke mũkuhĩrĩrie nĩgetha mũkiume thutha wa ngari citikamũturume na thutha mũkuhĩrĩrie guothe nĩ kwanyu mũndũ aikare kũraihu mbere yacio mũke mbere ya ngari ũtũnengere rwĩmbo Saimo tũrenda tũrũthia na mũndũ aigua nĩ rũramũcikarĩrwo aikare na hau ũkorũthĩra warũthia wega haha ici heo ndirĩ kũngĩrĩirio nĩ mũndũ ndĩrakũhe ũrĩa ngwenda ũguo aigua nĩ rwa gũcika ta njana ĩno nĩ aingĩra kĩharo ona wewe wĩingĩre kĩharo ngahutia kĩndũ haha ngakũnengerwo kainũka nakĩo rwĩmbo o ũrĩa rũracika nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũgĩtwe ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Murang'a haha Mukuyu thĩinĩ kana nja wa supermarket ya Maguna supermarket. Basi yote mtunengereria rwĩmbo rũtarathira wacha sasa katambe katasi ya Pwani Oil twĩ Murang'a ũmũthĩ maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ tarigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega ona wage rĩa kwĩyohoro karemwo kwenyenje rĩgo twĩhũgagia mwene ona rĩu maũndũ marĩa mahanĩkĩire kandero nĩguo ĩreyũria ĩno ĩtĩka nĩ rĩ mũtwe mwega ĩrĩ nĩ kĩhumbĩrĩte na ngũbia nĩ ũndũ wa kũhumbĩra mũtwe na ngũbia
kirangare mwakona dada ngirwo dana korea wanagereria ngoro eno anaugire yoni aciari naratakwa ngweherere no ndageririe ngiremu ndingehota ndarigocindana nawe ningĩ hota gũtigana nawe rĩko rĩawo rĩorenda na ngoro yakwa anga nĩma ngoragwo mũtwe mwega ciye woindariye nĩ ndĩũhĩgo karĩranĩria andũ anyu haya wapi nuru ya Kameme wewe uleta kitu tukitamba sasa ririkana mukiaragia na your sister agikuria nikio njekanagio guo wamwirire caimwatiganaga nake niwonaga ndakoragwo mũtwe mwega wapi wewe leta twende magoti mũndũ wĩ mũtwe mwega ũngĩgere rio mĩigua-inĩ rĩmwe kerĩ ũkĩhĩtĩ ũrĩa nyonaga ũgĩko wega ngakwĩrorera cidio ta mweri ũrĩ nja ndingĩhota ndarigũcindana nawe ningĩ ndingĩhota gũtigana nawe rĩko rĩawo rĩorenda na ngoro yakwa anga nĩma ikoragwo mũtwe mwega ciye woindariye nĩ ndĩũhĩgo karĩranĩria andũ akanĩguo ndũkoragwo gatongoria kega ikoragwo mũtwe mwega niĩ mũthenya ũrĩa wahenirie wĩ mũrwaru ndĩ Murang'a ngĩtũma mbeca ciaku mũthenya ũrĩa wahenirie wĩ mũrwaru ndĩ Murang'a ngĩtũma mbeca cia ndawa ndacokire kuona mbica Facebook mũhũrĩtwo na Kamau ngĩtuĩka nda nyitĩrĩra hanini tu nĩ tondũ twĩ gũkũ nja wa supermarket ya Maguna supermarket courtesy ya Pwani Oil nĩo matũrehete gũkũ na indo ciao nĩ nyingĩ biũ na ndĩna mũtumia ũmwe warĩkia gwĩka shopping thĩinĩ wa supermarket ĩno oro rĩu na nĩ uma nja na acoka oka na tugwo na kĩheo gĩake ũhoro waku akwa nĩ mwega biũ wĩtagwo atĩa wĩtagwo Janet ika wĩna rĩtwa rĩmwe tu haiya Janet Muthigani spy one spy na problem or spy on behalf yao yaku kana ya muthuri guo othe umete mwana rĩkũ ikaragwo within njikaragira Mukuyu alright na ndona weka shopping gĩkĩ nĩ kĩwagũra na kĩa kambuni ya Pwani Oil maguta mani marĩkũ ma popcorn lita cigana ici lita 5 rĩu waheo kĩ thutha wa kũgũra ndaheo t-shirt thaka mũno bas beautiful na wanahũthĩra maguta maya rĩngĩ kana rĩrĩ rĩa mbere ndĩ ndanahũthĩra nĩ mũhũthĩraga makorwo mahana atĩa makorwo me mega biũ ũngĩra atĩa mũndũ ũrĩa yũria ndĩ gũkũ Mukuyu thiĩ supermarket kana njikare ũngĩmwĩra atĩ nĩ oke nĩ ma andũ nĩ maraza wando nĩ teke ani aje brother sasa unaitwa nani ati Maina sasa huyu ni nani mlikuwa mmekuja shopping utapenda kusalimia nani nyumbani utasalimia nani home ukwenda kuithia ukiumagara uguo gugaithia mam na dad mekuria moya ma ndimere manjeterere ni guka njukite ni ararehe maguta wewe teke direct kinya moya rugendo rwega githi uguo ama twale maguta yani lita 5 na ndukariga no saimo twina indo nyingi muno twina fresh fry nimo maguta twina maguta masalit kwina popcorn nimo maya agura na kwina fry mate riu ingira supermarket igura ni ici ndirakwira mpishi poa kwina white wash ushindi sawa hand wash hii ni Daima ni Diva soap na Ditex waingira supermarket igure any of those things uroka hatu akunegera kiheo na ni teke
aya ndakena niguo ini arabu nawe haha uguo kono renda gukanega indo ta ici ni ungiothia rwimbo haha twagwitigire ntondu wa muthire wa rwimbo tugakunengera kiheo na rwimbo rutikiri ukuru na rutire eji tugakunengera maguta bas twende kazi kana t-shirt Wadawito keumonie nawe usiasi Tabarire hubine ngiandekero mahethio Kejoria rĩtwa rĩakwa nĩngĩkwĩra nĩ Saimo ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici Kejoria rĩtwa rĩakwa nĩngĩkwĩra nĩ Saimo ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici Upstairs kabisa Toka wabici yaku waigire nĩ wanyenda no kĩnjĩra ndũrĩ ũngĩcindithwo tumendogo ũgethaitha ndigetigĩre niĩ kĩraoni no kĩhũra kici niĩ Saimo ngĩmĩamũkĩria no kĩhũra kici niĩ Saimo ngĩmĩamũkĩria mũndũ wa OCS no ngwĩra OCPD ũrĩa we wonjĩtaga ndaiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rithathiĩ kandega wajurire kuri rithathi njuru waja rithathi ũhũrĩtwo ũgĩthiĩ-rĩ nĩ njuru mũno gũkĩra ũgĩũka arabu nĩ gũkorwo wĩ mũnoru ta njana ĩno imagine na ngiri magana matatũ tũrĩ onacio hatirĩ nganja na ndaheana assurance kuri mũndũ andũ a Murang'a ũmũthĩ tũrahe andũ erĩ kata cia gũkorwo twĩ Murang'a ũmũthĩ na no ciringi 100 tu ũraikia kũrĩ M-Pesa paybill number nĩ 700099 account nĩ kiugo Kameme hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ 7099 nĩyo paybill number itũ mũthenya wa ũmũthĩ hawa ndawi ũrĩ sawa body ũrĩ nayo njega ATM yaku ĩhana ta ĩrĩa hawa ndawi ũrĩ sawa body ũrĩ nayo njega mũndũ akoragwo na body mũndũ nĩ ngari wacukua kũhana atĩa bode hawa ndawi ũrĩ sawa body ũrĩ nayo njega ATM yaku nĩ ndagũkorere yakwa ona gũkorwo kĩbandĩ gĩaku nĩ gĩa tene hawe ndawi ũrĩ sawa thĩna nĩ matisho hawe ndawi ũrĩ sawa thĩna nĩ matisho ũhũragĩra thimũ kanjĩra njũke gwaku ngĩkũhũra kĩbimũ cingore metha igũrũ tũkĩhĩtia tũhĩtania njuge nĩ ndainũka ũgakoku mũcinga no kandisha ndengerie ũgakoku mũcinga no kandisha ndengerie mũndũ wa OCS no kwĩra OCPD ũrĩa we ũndishaga ndaiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage nĩ rithathiĩ kandega aiya kama witũ korwo wendo ndishaga ndingĩingĩragia heho korwo ndũrĩ matisho citi ndingĩeherera no ndaririkana mũcinga ndũrathũkagia mata marikia nĩ Saimo ngagĩa tete no ndaririkana mũcinga ndũrathũkagia mata marikia nĩ Saimo ngagĩa tete mũndũ wa OCS no kwĩra OCPD ũrĩa we ũndishaga ndaiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage nĩ rithathiĩ kandega kama na tũrarĩ na Beni wa tũrarĩ na mũrata waku wĩtagwo Beni wa Texas harĩa Ũbĩru Beni wa Texas babu arajĩra kũgeithie mũno tũnyihĩtie hwaĩ hagĩrire athondekirwo aragwetha mũno nginya na Google ena bata nawe gwĩtware Texas Ben
ukademolira ukamemulira then wa Texas twejera na muthikiriria wakayo ka muingi haria hoje uri menya wega uje wa supermarket ya Maguna zaha Mukuyu Murang'a ni hotura hete atene twagukenia na tucoke tugutugira iheo na miaka meige tondu uguo turaria na Saimo mundu araingira supermarket ukagura kindu o giothe gia pwani we shiringi 300 tu ugoka twakuhe kiheo uguo we uria barabaria guka nigetha tukunengere iheo ici tigakiruriri na niwe ndona atiriri shiringi cio mundu wagura kindu 300 kiri gucokerio t-shirt iria kiri kuma 600 kiri gucokerio kana mugwanja ona maguta macio kiri gucokerio na maguta maria kiri gucokerio tari gucokerio maria wagura aiya wajage uguo ndona ukaraga cukite mokore ugure thabuni uria wa sawa rege thambaga na ndo utiga withambaga na thabuni uyu watire uyu wa gutinangia gutinangio na kahiu witagwo wa muti thabuni wa muti niguo huthagira nigetha ukarengagwo muti urengangitwo ri witagwo kibandi riu kirungo kimwe kia muti gitagwo kibandi ni kibandi no ni muti kibandi ya thabuni muti ni urengangagwo maita maigana no turiria ni cigwa kure aturengagwo maita matano urengangagwo maita matano ibandi ithano ni muti umwe wa thabuni aiya nitugucirithia murengi wa ibande kama una kihejo kiengei na wangoni ugikanone kondo ikanerwo ndiaugire mai matanaitĩka kaba kũgirĩrĩria thakame tanaitĩka ũcipindi ambe amenye thakame tanaitĩka ũcipindi ambe amenye na already mbeca cia mbere 300 ni ciathie na mũndũ Patrick Wambugu Muturi. Asante sana, congratulations. Nitukuhura thimu no korwe guku na kone wewe wetagwo Patrick Wambugu Muturi na we Murang'a ugererio haga ona ni okere thimu ne bene ile igira tha ici ko akowe guku na korukire guku no turakuhura thimu macho bitona toto toiranie nguhithaga riu no nginya menye wikare ore na kope kahe gaturaga karera gatengari ugikoneka thigari ndikegie kihe giaturaga kerera gatengari maito ndungikoneka thigari ndikegie giki kihana gutinda gikugo ngari Moda osia sino ngwera osipidi oria we odishaga ndaiga no ngogotiga na ndimwiri ari awochetagira ndagotiga ojeraga menyage neridathi ukandega kabisa ni Kameme kayo kamo live radio supermarket ya Maguna mukanya muna nayo kurehetwa ne Pwani Oil wagaithio ni Triza wa Sweet Memories Pub Kikuyu aya arauga tena murigo wakwa raubire niguo gicagi ugenda hau Sweet Memories ni murigo naguo Kikuyu murigo raubire niguo gicagi twika ne ndoma na ni wako na ni murigo wakwa naguo na hau ate babu etagwo ate etagwo Sweet Memories hara Kikuyu aya na mathikiriria te Kameme mekirirwo Kameme andu ona mwago ne Sweet Memory Sweet Memory na murigo cio urareheirwo rege ne ndoma agikokwa kwanja ni guku Murang'a ri ndoma na kwaci muda ocs no kwera OCPD oria we odishaga ndoiga no ngogotiga na ndimwiri aria unjetagira ndagotiga ojeraga menyage nirithanthie kandega ae
umanda kuhera no keringa thenge atindo kaigere rwagwako ni mundungi ona ngoro itathirite munju ugathie Mombasa kurogia mwaka nongi igango kihera maithori morambu tutigocirira wendo ta mugunda coka kuri ucio murare nake Murang'a kana ciarie nding'oing'o ya kuhenagia notinie henia Kamau notinie wanjirire wathie kuona ciari umatwarire igũrũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga atĩ nĩũgũcenjia ruti na tũkĩgũra shopping Magunando mũrata ũkĩmenyaga atĩ nĩũgũcenjia ruti wanjirire wathie kuona ciari umatwarire igũkũ ya mwaka we na tũkĩgũra shopping Magunando mũrata ũkĩmenyaga nĩũgũcenjia ruti tiga kwĩyohora mũndũ akengwĩyohoro Sande nacio ona cira mwangirwo magũrũ fotokopi ya mũndio ciothe nĩngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ norekerĩrĩ ĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ngathecire nkĩrore ndagika imwe tuli no nginya twirane maundu meri matatu ririkana turaneana 333 na nĩ mũndũ ũroikia ciringi 100 tu kũrĩ M-Pesa pay bill number 7099 yes kana 700099 kabisa urabatara tu gwika undu muhuthu muno no ukamuthuri muthuri ni agurania muthuri ni agurania shopping uko numerera baba aguranitie wega wamutwara kuri ningi ndamutwara ndunyu supermarket haha nigetha riu ona kigeithanirie ageithanirie king'ang'a-ini na kuhiriria maigwe rugari wa andu marahotana uhoro waku ende pamono wetagwo ate gitawa Johnson Muguro guko andu Muguro kumana ha Muguro umara kama guta mugoiri Murang'a no tikuo kumete ni hindi urainuka ndainuka na ni wakigura pwani oil products gura guko Magunando supermarkets every time ende ciothe njokaga guku indo ici cia pwani oil products ni rwahuthira ringi ni cia uthagira maguta ma fresh fry usidi uthaga indo ta icio na ni coka wega muno ungira atia mundu utari wagura indo ici Muguro ingimera moke guko Magunando magura indo cia kuu ni getha camaga muno kwanja maguta ma fresh fry moka wega ni mokera kiro irio namo na ukumete mucii rucini kana ni hindi urainuka thutha wa wira kana tuge ukoragwo na guko ni hindi urainuka ngumete mucii kiroko ngoka ta wira kwendia kwa Mukuyu riu ni hindi ndoka wandarikira njoka kugeka shopping ugekaga shopping kigeithanie mucii baba ni kumagithia muno na ngeithia mutumia akwa eta wa Muguro na mami twetagwo lecho wa Jikusege ndimere moke guku magura indo cia fresh fry atiro ndutanga makagari akupakite begeha begeha ndo bege arorio thiana ki ni thiana na nyoka na nduthi riu ri akondre na ngari umo munengere ri ndugitige mucene agutanga niki bas kigeithanie mucie muthuri na nwane ikonia rega bas that is it pwani oil products ni marehete indo ici ciothe turari horo wacio mothe urabatara gwikinya thiini wa supermarket ya Maguna nigetha ugikiguo no enda kugeithania mundu enda kugeithania kwa baba kuhiriria haha wetagwo ate
aka nega kwa we no kwaria ni no njitagwo watoro na ndutaga wĩra wa wayarini gũkũ Mukuyu rĩu mũndũ hana rĩtwa rĩake kana ta rĩu nĩ nguonete agĩturũka hau nĩ turukaga mũthenya aca basi ũkora kũgeithia ndatwĩtwo guka watwĩtwo guka guo basi geithania ndagaithia Joyce Njeri kũrĩa Kinangohu aya na ndagaithia Watoro kũrĩa Nairobi na Mwangi kũrĩa Ngiro he mũndũ mwatiga mũgeithie ũcio mwe nĩ ndagaithia Faith Njoki ũcio no ne kũrĩa St Mary na nĩwe mũtumia wakwa St Mary etagwo Njoki nĩ St Mary we wĩtagwo atĩa baba Jaria wa Karanja Jaria wa Karanja Jaria yes rĩu tumire he mũthigani tuoka he mũgũro twathie he Watoro rĩu twĩ he Jaria umĩte kũ Jaria ndũkũnyona Gaturi kũrĩa kũgeithia my mom Presia Mothoni na my sister Maswajira na Irũngũ na my dad Karanja ũkũmera atĩa kumera atĩrĩrĩ moke gũkũ Magunandũ mbona guta tũgĩona mo ĩni na mũheo iheo itarathira basi rĩu ũguo Simon tondũ twĩna nduthi radio mũthĩ thĩinĩ wa ndũnyũ ya haũlũ nduthi ĩno mũndũ aramĩgũra ũrĩa ekwenda kũmĩgũra nduthi ĩno kawaida ũgĩthiĩ kũmĩgũra nduka-inĩ ta thuria maratwara nduthi no makwĩre yumaga 125 gũthiĩ na igũrũ no ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ thaa 3 cia ũtukũ sorry ũkũmĩgũra mbeca iria ũrenda tondũ ũgũthiĩ kwa M-Pesa ũtũme ciringi 20 kũrĩ paybill number 77892 account wandĩke kiugo bike urumanĩrĩrie na bidi yaku bidi nĩ kuga atĩrĩ nduthi ĩno yauma mbeca ici no niĩ ngĩmĩgũra mbeca cigana ingĩmĩgũra ciringi 200 iria ndingĩkĩona githĩ kumania na hau gakorwo wĩna nduthi ĩyo nduthi ũkĩhingũrwo ũmũthĩ ũtukũ thaa 3 cia ũtukũ wetũme tũrĩa rwĩmbo nĩgetha ũnjĩre na ũrute jacket nĩgetha nyone t-shirt ĩyo wega tondũ rĩu tũtigũgĩkũhe t-shirt ũcoke wĩkĩre jacket igũrũ kĩwe nawe rehe rwĩmbo Simon Fuera de bolo. Bueno, tu dinero. Vamos ir ahí. A la fin de pirina. Veo con una pirina. Cuando está bien la pirina. No era buena la pirina. A tocar y veremos. Nĩtũmĩtwo kĩgũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno gĩtũmĩtwo kĩgũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno ageni nĩ mũgeithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mũgeithio ageni nĩ mũgeithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mũgeithio tũmũkumie Yesu Kristo Yesu nene waku ũroka Mwathani agocwo icio nĩcio ngeithi cia Mwathani haleluya na mũigue mũiganĩire mũkenete mwĩ gũkũ Magunandũ na mũkene na mũigue mũiganĩire mũkenete mwĩ gũkũ Magunandũ na mũkene mũiganĩire biũ na Ngai aramũteithia na mũrathime Ngai amũteithie na Ngai aramũteithia na mũrathime Ngai amũteithie tũmwonie firirinda firirinda Itima
wagokunda nyakunde wagokunda nyakunde otakunda hanga ni arugero gatubi otakunda hanga wagokunda nyakunde wagokunda nyakunde otakunda hanga ni arugero gatubi otakunda hanga kamureci gukuma kuna ndu nimendagia yagokunda urona kuhana gagutahana rona kendo nyambete kuona ni irio kwina irio bio kuna kinya irio heu ogyo agikoro kuna irio hiyo ri gutithie kiaga gatubia gatubia kaga ri ene ndoge nyingi thota ni ndo nyingi mundu agikunda ndogega gukunda na omothe thainya cia utuko thainya cia utuko omothe wena tutithie hanini getha tulikanire maundu meri thainya cia utuko omothe tuguthie ku loto igukorwo ikiheana ngari probox wa kana 500 mbeca baribari yani kirio kwenda kuringana nduru uria gwikwo kuringana nduru uria gwikwo riu urabatara gutuma ciringi 50 gwi pay bill number 77700 na account wikire kiugo kameme ukorwo 77700 kiugo kameme webia we pro box kana bia at the same time ndukariganwo twi guku thiini wa actually itura ritagwo Mukuyu guku ni Murang'a supermarket ino yetagwo Magunado na Mukuyu ni muti wa nguyu na maguta maria mehame yetagwo rubies riu ungiona any of those turagwita maguta kana kinyuiro kia maguta kinyuiro gitagwo rubies niho turi kinyuiro riu ri kwina indo nyingi muno ngigurira kuma kwa Pony Oil refineries mena products nyingi na nicio turenda we urathikiriria uke wingire supermarket iriku ino ugure no ugure fresh fry maguta ni ta maya no ugure saliti no maguta kwina popcorn no maguta kwina fry mate mpishi poa no maguta mau no maho haya white wash ni thamuni oyo wa na ndio ngiratwo sawa kwina sawa mena ushindi ni sawa ushindi mena sawa na kwina sawa hand wash na kwina diva soap na mena Ditrex nedo no Ditrex no thabuni uguo riu wedu keohe wagura anything reke twarie na muthuri to no aramenya maundu maya muno no aramenya maundu maya uyu ni we riu kimenywa maundu maya ahana gwetwa irungu agoka gutwira maundu macio ri ndenda ndukariganwo turania na 100 300 watuma ciringi 100 rimwe kuri M-Pesa pay bill number 700099 niyo 700099 ngathiriri ndina andu eri ndirahe mbeca icio kuma Murang'a umuthi andu eri acio computer yauga ati we umite Murang'a ni ciaku no ratuma igana rimwe tu kuri M-Pesa pay bill number 700099 ona korwo we mucie twarikia haka batuke tukuone yakorwo kumane jiguka gitume ciringi igana rimwe gwi pay bill number 700099 account wikire kiugo kameme nguragio horo wa indo ici mwina cio najua ni thabuni niki yes ni thabuni ni soap thabuni kanyamu ga gwithamba hasa kabisa. Leo ni nini kinaendelea kando na ya kwamba sisi tunaambia watu waingie supermarket na wachukue hizi products? Okay, sisi kama kampuni ya Pony Oil, kwa majina naitwa Steven Mutemi. Mimi ni sales representative wa kampuni ya Pony Oil. Tumekuja kuzawadia na kutangamana na wakazi wa Mukuyu ili tuwapase kuwafunza products zetu za Pony na pia tujue kama wanazitumia, na pia tuko na promotion KAMEME leo ambapo ukinunua products zetu za Pony Oil kama vile mmesikia akitaja, unakuja hapa tunakuzawadia. Tuko na t-shirt, tuko na mafuta, tuko na sabuni, at least to reward wewe kama mtumiaji wa hizi products zetu kabisa. Na ninaona ni kama sasa t-shirt ni karibu 6, so mtu akinunua kitu ya 300 ni kama narudishiwa hiyo pesa na naambiwa asante na 200. Sasa vile ni reward pia inalingana na vile pia wewe ile kiwango ya ile pesa utakuwa umetumia. Kama ukinunua mafuta tuseme ya 5 liter utakuja nikuzawadie t-shirt. Ukinunua mali ya 300 utakuja nikupatie sabuni,
ama niweze kukuonjesha hand wash ukaweze kuitumia pale nyumbani kabisa. So kila mtu akuje sasa afanye shopping. Ndio nawakaribisha wote hapa Maguna Mukuyu. That is it. Ugu niguo kora thia tirodoge saimo wikire thini wa supermarket ukagura indo ugaheo iyo na ndakwira umuthi thainya cio tuku loto yana negera mundu ngari pro box kana ngiri 500 tuma ciringi 50 gwe pay bill number 77700 account wikire kiugo Kameme woe indo ici cia kuma kwa loto. Hĩndĩ twĩ mandungu mutha-inĩ mega nĩyo ngwatagĩra mũno mũthabare gĩbondingandi yakwa ũrĩa mũceke wagũikirie njacho mamira ndacine na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa. Jana no ni aheo t-shirt tondu wa gwĩbĩra wenda kĩrĩa ũkaingĩra njukua-inĩ ũgoka ũkarĩa rwĩmbo haha na kũnengera kĩrĩa ũroya. Nĩwageithio nĩ wagĩtaũ wa mwara mena jesu wake mekũrĩa kanyanjara Kamau wa gavana ũke na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩko na twĩkwanyu kĩgĩko kĩgĩko nĩ ndigana wĩra nĩ wĩra. Oh yes, Murang'a supermarket. Ni Magunado supermarket Murang'a Mukuyu. Kanatamba. Nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire ngĩkacha mawĩra ndio biacara ciakwa ngĩũka kuona wawerũ wa pakirandi ngĩkuona rĩngĩ wĩ maitho marendana na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩrĩo nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩrĩo nyina wa ciana ciakwa ĩni nĩrĩo cio rĩu nĩndatũmire gũita kũhoe rũtha kana no wende konja-inĩ metha yaku ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda na mũthabarĩ ndaga gũikia nja rĩngĩ na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa. Wewe wapi nuru ya Kameme ikishika sana tunatamba. Ona gũtuĩka nĩ wathameire mũno mbere ya arata akwa tendwekirwo wega ndakũnyihĩria ũkĩhe namba ya thimũ ndakũhũrĩra ũkĩhe ndeti ya kerĩ na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa. Na nĩ thaa thita na ndagĩka kenda live kuma Mukuyu haha nja wa Magunado supermarket. Sasa imo kwĩna super 5 nayo ĩratigĩrĩra atĩ wathaka na gatagatĩ ga ciringi 20 na ngiri ĩmwe ũcitũme kũrĩ pay bill number 299555 account wandĩke namba ithano cia mũnyaka-inĩ gũcagũra gatagatĩ ka noti na kenda ũrũmania na kiugo Kameme super 5 thutha wa ndagĩka 10 ĩrakũhe mbeca baribari maita ngiri 10 ma kĩrĩa waigĩrĩra ĩyo ĩtagwo super 5. Ndoka wabici ndakorire kaguĩma ngĩmwĩra mũratha njĩtĩra karori-inĩ ũkĩnjĩra thutha wa bothambe nĩũgũka chomamira tũkanyue kahũa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩyo nyina wa ciana ciakwa. Kirike magana matatu nĩcio nĩ mũndũ ũretwo Sharon Muthoni Nderito. Sharon Muthoni Nderito. Sharon Muthoni Nderito harĩa hothe ũrĩ congratulations na kwa
Murang'a kuhererio haha tukenanira nawe Ore December na ndainaga Murang'a togethie nawe ndiye igua wega ũguo njokia thayũ ngoro-inĩ maya kuĩte ũkĩndirikania wendo wariganĩire kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na wakenda kwihotanira na loto ngari kana ngiri magana matano uratuma shiringi pepita kwa bill number 77700 account wekera kiungo kameme loto kwa ngiri magana matano mode ngai nyekeru hindiria twe mathungu mutha-inĩ mega nĩyo ngwatagĩra mũno mũthabare nĩbodimbandi yakwa ũrĩa mũceke wa gũikiria njanjo mavira ndacine na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa ukifanya shopping na kupea zawadi pande hii yes na tukaje nonda kwera nduthi omothe nduthi dai itatu cia utuko omothe kwi mundu kumugura mbeca iria arenda na nigetha ukigũria ngura batara gũtũma ciringi 20 we paybill number 77782 account wikire bank urumanĩrĩrie na mbeca iria urenda kũgũra nacio nduthi ĩyo hatirĩ ũndũ ũngĩ gĩbaũ kĩu nĩ tigiti wa gũkorwo ndũnyũ-inĩ ũmũthĩ thaa ithatũ cia ũtukũ ciringi 20 ciume nduthi nĩyo kĩna gĩkũyũ nĩyo nduthi rĩtwa nduthi nĩ rĩa gĩkũyũ nduthi nĩ tũkũũrio nduthi gwitũ rĩ nĩ macini ya kũhũra maĩ irima ĩtagwo kibikibi kana fikifiki Amurasi I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you. Adikwenda horo uriganira saiko noiga nduthi ĩrendio thaa cigana nduthi Ate thaa inya cia ũtukũ thaa ithatũ thaa ithatũ cia ũtukũ ũmũthĩ thaa ithatũ kũgũra ũragũra nduthi kibikibi ng'ima o ũguo ũguo na kũgũra mbeca iria mbeca iria ũrenda na tũma gĩbaũ kũrĩ paybill number 77782 77892 account wandĩke kiugo bai rũmanĩrĩria na bidi yaku nduthi ĩyo nĩ yaku ũmũthĩ thaa ithatũ coka tondũ kuma warie maũndũ makwa mothe nĩ mahĩtanu coka tondũ kuma warie maũndũ makwa mothe nĩ mahĩtanu ndagũthaitha mwendwa ndũkanjirithie nĩngĩigua thoni ngĩkwĩra sori ndagũthaitha mwendwa ndũkanjirithie nĩngĩigua thoni ngĩkwĩra sori I miss you sweetie honey sweetie I miss you sweetie honey sweetie ndakwĩra gwa nona gwa superbuy ũmũthĩ thondeka ikũmi mũndũ ũratuĩka millionaire eka atĩa ikũmi ũkĩhũrĩrwo maita na ngiri ĩmwe rĩ cigana ngiri ikũmi maita ngiri ĩmwe nĩ milioni ĩmwe
Nĩ milioni 10. We nĩ milioni 10. Wakihinya bure. Nĩgetha woe mbeca icio rĩ. Ũrabatara ũndũ mũhũthũ mũno. Woe ciringi ciaku 20 gũthikinya 1,000. Tume kwa paybill number 299,555. 299,555. Account ikira namba ithano cia munyakaini gucagura gatagati ka noti na kenda. Urumane na kiugo Kameme Super 5 gutio millionaire. Thutha wa ndagĩka 10. Rĩu niĩ nyendete 777 nĩ ya munyaka. 777. Mũgwanja ithatũ. Ikira mũgwanja ithano. Mahĩtia twa mũciĩ tũtiagaga nĩamuonawe na ũhĩtĩrie mahĩtia twa mũciĩ tũtiagaga nĩamuonawe na ũhĩtĩrie Sema basi ingĩ mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania ingĩ mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania I miss you sweetie honey sweetie I miss you sweetie honey sweetie I miss you. Oh, tũngĩarĩrĩirie tũrĩa ithuerĩ wanenehirio kĩiyũra goko. Oh, tũngĩarĩrĩirie tũrĩa ithuerĩ wanenehirio kĩiyũra goko. No ndagũtirio ndarĩ mũtari wake mbaga nyingĩ itirĩ nathĩ. No ndagũtirio ndarĩ mũtari wake mbaga nyingĩ itirĩ nathĩ. I miss you sweetie honey sweetie Yenda una maitho. I miss you sweetie Baby honey sweetie Kamau ũmũthĩ ndũngĩinũka Nĩnyoka hanini, rogo hanini. Yende rona ngĩrara mũno. ũmũthĩ ngari no cirĩaga Uga gati hikia rũirũ. ũmũthĩ ngari no cirĩaga angĩkorwo nĩ ũcio mwĩ nake Sasa ukamwona ũhoro waku. Wĩtagwo atĩa? Wambui. Niki Wambui ũrĩa yunagwo arũgama wega ũtwĩre ũhoro waku. Ti mũru. Ngai kaumĩte nĩ kũyunanga kana nĩ kwĩnyogonda Murang'a. mwena ũrĩkũ? Tauni. Alright, nĩ wako naweka shopping ya indo cia Pwani products. Ukagũra kĩ? Maguta ma kũruga. Aria na hinya Wambui. Maguta ma kũruga. Marĩkũ? Fresh fry. Wahũthĩra ta mbeca cigana ũguo? Wagũra maigana atĩa rĩthiti yaku yandĩkĩtwo atĩa? Wagũra maguta kiasi kĩigana atĩa? Tathomera meha. Turenda kuona fresh fry, agũra fresh fry lita 2 wega 500 ma bia o hau rĩ na ithuĩ tũkamũnengera kĩ makagari t-shirt ya 700 ĩno nyita rĩu ĩno nĩ yaku kana ũgũtwarĩra Nĩ yakwa. nĩ yaku ĩgũkũigana ndarĩ mu o tarĩ Aca ndirĩ. ndarĩ na makagari haha no nguonete ndũngĩinũka kana nĩ mũkũrũ Nĩ mũkũrũ. mũkũrũ nĩ cũcũ we mũkũrũ nĩ cũcũ rĩu rĩ no anjĩta mũkũrũ no nĩ mũrũngarũi nĩ mũrũngarũi niĩ nake rĩu nĩ mũkũrũ kũrĩ ũngĩ wewe unaona tarĩ ũ niĩ we akĩrĩ we mũkũrũ akĩrĩ nyina wa mũndũ no kĩiguo na hekanda yarega yuga ndirĩ mũkũrũ ũka twĩre makagari na mũirĩtu ũcio nĩ mũkũrũ mũikire mũkũrũ no maraga jezi aiki reke meiganie nĩ hao tũhikanie ni bathi bakiombaga ithuĩ na mũiki ũyũ atĩrĩ abotige kawe mũrege abocokie kĩũria waregwo regeka burani no ũno wao ũrĩ wakwa wewe na nani Baba. mamako
Alienda kwao. Oh, no ikagira mutumia. Matigikara no uyu. Reke tukara ciana ĩ. No ikagira mutumia. Nĩ akĩũmaga. No ikagira mutumia. Ati tha ici. Brayo. Nĩ mĩaka. Auga no waku tutirakire waikagira mutumia niki. Ugire mutumia. Nĩ gĩthamba kĩu. Kana watũraga wĩ manga, watũraga wĩ manga. Aca, taru Brian. Eru tha ici nĩ tha ithatũ manga. Auga no gũikara manga nginya akĩremwo nĩ kũmahe irio. Nĩ njũra makagare. Atauga atĩa? No jogora kugeithania ihenya haha ũguo. Na tũgĩthiĩ kũgeithania kuhĩrĩria haha. Na tũgĩthiĩ kũgeithania o Simon ndĩrenda tũgeithanie. No kũririkanania twĩnja wa supermarket ya Maguna andũ. Na haha mũndũ aroka agashop indo. Gatagatĩ ka indo iria twĩna cio nĩ nyingĩ mũno. Nengera karatathi kau. Ũgoka ũgashop indo iria twĩna cio. Ndani karatathi kau. Wa shop indo ici tũrakwĩrĩra haha immediately. Wakinya magana matatũ thĩinĩ wa shopping. Ũgoka tũgakũhe iheo itarathira. Na nĩ indo ta fresh fry, salad, popcorn, fry meat, mpishi poa, white wash, ushindi, sawa hand wash, diva soap na Ditrex. Kile gĩothe wagũra gĩa ciringi magana matatũ ũkoko haha tũgakũhe iheo itarathira nĩ tondũ wa kũgacĩrithia ũhoro ũcio. Na ngĩthiĩ kũria na njana ici ĩno kaga na wona njana ĩtethambĩte ũkamĩhe thabuni. Ndĩrenda ũrĩa ũtethambĩte. Njana yeni he njana nguonete hau ĩtethambĩte. Ũrĩa ndĩrenda rĩ ndĩrenda kwanjia kũheana iheo rĩu na ngũciheana biũ na ngĩciheana no ndĩraciheana ngwenda ũririkane maũndũ maya merĩ atĩ no ũhote kũgĩa na mweke wa kwĩgĩra na ngari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhotanwo ũmũthĩ kwa loto kana 500 watũma ciringi 50 gwĩ pay bill number 77700 na account wĩkĩre kiugo. Ugire nĩ thaa ithatũ. Thaa inya. Haya ũhoro waku nĩkwega biũ. Wĩtagwo atĩa baba? Wĩtagwo Paulo Njerũ. Endagia mboga haha thoko. Mboga kabici kana mboga kabici. Ũkwenda kũgeithio? Wa mbere ngeithio wa Makagash. Wa Makaga nĩ ndamũgeithia. Wa kerĩ ngeithie my mom wĩtagwo Wanjikũ kũrĩa Mũcũngũca na mbĩ yakwa ĩtagwo Mĩrĩ. Mĩrĩ nĩ mbĩ ya biũ? Ĩni. Ya kũhikia kana nĩ theno ya ithe wa Brian? Ya kũhikia. Nĩ muonete maumĩrĩra? Ĩni. Mwĩnako? Ĩni. Ketha huu nĩ wĩinũkie gĩũka mũnengerũke. Ndakire karĩmbo rĩrĩ wa Makaga rĩ. Na korona yoka kĩhuhũka rĩu tũinagio tũmahĩndĩ. Oya Makaga rĩ no igua? Thikĩrĩria rũrũ-inĩ rũ. Kanjigue. Korona tanoka twarĩ na hips. Na korona yoka ikĩhuhũka rĩu tũinagio tũmahĩndĩ. By the way nani ndakĩrĩ. Na wenda 300 Makaga rĩ. Nĩndĩrona kũrĩa andũ marauga atĩ ndĩraguthũra pay bill. Pay bill nĩ 7099. Kana 700099. Na account wĩkĩre kiugo Kameme ya 300. Ciringi nĩ igana rĩmwe tu. O ũguo tu. 300. Beautiful. We nawe wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Julius Kemani. Julius Kemani baba. Ũruta wĩra ũrĩkũ gũkũ? Ya na nduthi gũkũ Mukuyu. Okay. Ũkwenda kũgeithia? Kwenda kũgeithia my first lady etagwo Lucy Wairimu na my first born Shakaina Njeri na my second born Maxwell Kamau na jeshi othe ya nduthi ya Mukuyu ya Shuttle. Yes. Asante. Ndiroko hau bado. Tondũ ndĩrenda kwaria na ithe wa Brian anjĩra ingĩatire mũtumia nĩkĩ na no nginya confirm mũndũ ũngĩ. Simon rĩu ndĩrenda tũnengere rwĩmbo. Nĩgetha twĩharĩrie tũcoke kũrĩa DSM Place Kijembe Street. Tũkore mũndũ ũgwĩtwo Faũrũ producer nĩgetha atwĩre atũbangĩire atĩa. Super 5 nĩndakorwo ndakwĩra ũhoro wa Super 5. Super 5. Na ndakwĩra kũrathiĩ atĩa? Wanjĩra atĩ Super 5 rĩ. Thutha wa ndagĩka 10. Thutha wa ndagĩka 10. Ũrahũrĩrwo maita 10,000 ya kĩrĩa waigĩrĩra. Ũguo ũkĩigĩrĩra 1,000 ũhũrĩrwo maita na 10,000. Tuga we multimillionaire. We multimillionaire. Ũrabatara gũtũma gatagatĩ ga ciringi 20 na 1,000 kwĩ pay bill number 299555 299555 account ikira namba icio ithano cio mũnyakarũmania na kiugo Kameme wĩhotanĩre mbeca icio tũrĩ maita 1,000. Na Super 5 nĩ hĩtũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board. Ũkuaga ta Simon 10,000 ũngĩhũrĩrwo maita na 1,000 rĩ icio ti milioni 10. Njega mbeca horeru ũtangĩhota gwĩtigithia. Bas tuthiĩ wĩra rĩu. Ndĩrenda ũringe rwĩmbo rĩu nĩgetha tũcoke twĩre Faũrũ mathaa ebange na kamũira wĩke ũguo rĩ ithe wa Brian etha huni ũmwe nĩ mũiganu ithe wa Brian no ũyũ ũcio na no wakana ithe wa Brian ndatindaga agĩthamba no rĩu rĩ bas ke mwana kĩo ũyũ ũinũke mũgethambe ũrĩa ndĩrenda gwĩka nĩ atĩrĩrĩ hena nyamũ ĩtagwo mwarimũ Pasap
Mwalimu Plus app ni app ya mwanya muno ikoragwo giteithiriria kuhuthia githomo kia mwana. Ndira githomo kia mwana kirathie na mbere uka download app ino kuma Google Play Store kana App Store ya thimu yaku, na app ya igira thimu-ine mwana waku ndagathinika ringi arithomaga kuma app-ine iri Google Play Store umirire Google Play Store kana App Store kuringana na thimu iri uhuthagira. Ndire tunegererie rwimbo na ukitunegereria rwimbo mundu akariganirwo ati app ino utumagira ciringi 989 o mweri. Eta wimbo bwana. Saimoro wimbo. Watora motito munyaga meri ya nduku mwana wito enagio nĩ mĩthaiga tatare thogĩkĩro cũrũ bangi nĩguo ndĩo wone ũrĩa ũkũnyamaria tatare thogĩkĩro cũrũ bangi nĩguo ndĩo wone ũrĩa ũkũnyamaria Power producer Korea Nairobi ni thaa cigana no gũkũ Mukuyu Murang'a ni thaa 9:46 Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitwe ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Kameme ndigaku kameme kayuka moige kameme kayuka moige mahanja magafira riu ni hindi megutata itata ria uki na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi ithatu nene thiini wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and direct thiini wa K24 TV kivombi chati fuka ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu keri tugekira mask hindi ciothe gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19 ni tuikare twi right tuni utherema gwa COVID-19 we ithe wakarikwira kana ki we arĩrio guo gĩthekagia beca ithe wa Patrick korarĩire jackpot acha ndiratara beca cia iria haha kumbe ng'ombe no ta jackpot kaĩ gũthiĩte atĩa we ng'ombe ici ndĩcihete kĩndũ kĩretwo afya bora maziwa kwa ihinda we kumbe no nĩyo cirabataraga tauga kuongerera iria ĩyo na appetite rĩu njetereire igĩrĩ cia haha iciarĩ niĩ ngena makĩria ndĩrahũthĩra afya bora maziwa ngona iria rĩingĩ nacio ng'ombe cia ciara njau ngacihe maziwa tere nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na kuongerera iria rĩingĩ ũguo afya bora nĩwe ĩrehete gĩkeno gĩkĩ gĩothe ĩni no ũmenye ririkana kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ bagiti-inĩ yaku afya bora maziwa nĩ ũthiria iria rĩingĩ nĩ yongereirwo nutrients ta calcium, phosphorus na potassium kũgirĩrĩria ng'ombe yaku kumana na mĩrimũ ĩhote kuongerera hinya ona kũrĩa na ningĩ wone faida nene. Afya bora maziwa na afya bora maziwa tele ni bidhaa harisi na za kuaminika kutoka Unga Farm Care. The name is NCBA and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME business solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ndĩraria na Simon Kariuki. Njĩtagwo Mary kuma Super 5 tondũ we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 10,000 Kenya shillings.
glory be to God. Hey, tuge superfast ne ama fio. Toma shilingi 20 kwe paybill number 299555. Account wekera namba ciaku ithano cia munyaka. Super 5 netekeretio ni ruhonge rwa betting and licensing. Namba ni 000357. Super 5 ti andu athe wa miaka 18. Uthaki no okoro addictive. Riha rent, school fees, irio utanathaka. Kameme no kuridhui kameme kayuka mwigi kayuwaku uge waku na woli waku tukawamukira na ngaho na riu niguo tumachire mwitu makiria niturenda kuigua undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marumbuio o rio twarire kuhitukira email mateta@mediamax.co.ke kayuka mwigi hihi ndarikana muthenya itinga riakwa ria kwamite we taicio horirwo sadi kojo tukiretindika nginya rege kwamuka o handu ndathie ndaheagwo anja imwe tutire na undu tungihota guguteithia na ifata riu riaku o hau andu a KCB magiuka tukierewana na tugikinyukania hamwe thengio muno inyue KCB patina wangu kwa ground turi haha gukunyitirira biacara-ini yaku uguo tuhurire thimu 0711087000 kana ucere ruhonge rwa rwi hakuhi nawe rwa KCB Bank. Go ahead. Etuketio nikarugamirwo ni Central Bank of Kenya. Ndio mimi huyu igemi naendaje jo? Wewe umeata moto ya season bana. Ni Juna smartphone lakini usihate Safaricom Open Day. Upgrade upate neon rate tu kwa 4499. Na smartphone zingine za kisasa. Na kama hauna cash, unaweza changa bonga points na uangukie mali safi. Raundi hii Safaricom wameleta soko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest 4G phones, latest accessories and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Wenda kuruga riu huthira rina ndiraregera cuba-ini huthira rina kuruga riu ni raithi wina rina tiga kumaka maundu ni mega wahuthira rina ukaigua wega rina vegetable oil matirenyitirira cuba-ini niguo uhote kuruga wega ukianjia nginya ukirikia mena gikuniko kieru gia gukuhotithia gwitirira maguta wega mapishi poa madishi poa Fanta flavor. Fanta ikureheire njira njeru ya kunyotoka thini wa supa ya mililita 280. Ngurani nini tu ina ugaruruku munene hari kuhonokia mbeca ciaku. No waigire ati kuhuthira mbeca nini no gukuime gikeno. Wigire na supa njeru ya 280 na canjamuka na mayo na uthake gukira mahinda mangi mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta gikeno hingo ciothe. Ni urenda mbeca cia kuboost biacara yaku Zenka ni marakuhe roni wega wa Zenka ni ati woya roni rwaku rwa mbere rukoragwo rwe 0%, yani woya ngiri imwe ukariha irio ngiri imwe na ningi ukaheo thikũ 61 cia kuriha. Komenya ndeto makiria ciĩgie Zenka ni oro cine tukiarahuka ya Kameme kayuka mwigi. Mambo ni sawa na wa mikono still revitalize the ecofiti ukianalyze ngozo nyororo weze criticize G-Express is sawa sawa. G-Express is sawa sawa with new sour hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sour leaves you feeling fresh for longer. Shawana sawa G-Express fi sawa sawa. Jitagwo Isaac Muchai wa Karaja njukite guku kwa hauru kugira nduthi yakwa ndiragurire ciringi 877 muikari wothe wa Juja kumera maigire thiini wa thoko ya hauru niyo thoko ile ukihota kwigurira na thogora wa thi na wa mwanya kabisa. Weta thogora waku munini fiu na wa mwanya wigurire nduthi muthemba wa TVS kuma thoko ya haulu. Ino ni nduthi njega fiu ya wira ni huthuta ABC thie kwa M-Pesa paybill 77892 account name ekira kiwa bike uromanire na bidi yaku nini fiu na ya mwanya amount wikire ciringi 20 wigurire nduthi ino muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid
ni kuya thimũ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. We kanyua cui kanyua ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩũru na ũyũ tũgamĩte haha quick match haha thende gwa Kĩamburo ndigweteire ũke tũingĩre twanjĩrĩrie wĩra haha Rĩta gũgĩthamba kĩrĩa gũkĩra ũguo atĩrĩrĩ kũrĩria Muikari wa Kiambu na matura maria marigicĩirie Friday tariki 17 ũkocemania na team Shajamoka Muthoni wa Kirumba aka Baby Tops na Kizangla mwenyewe ni haria quick match thedegwa Jawa quick match supermarket Friday tariki 17 tũgĩcanjamũka Kameme kayuka kigacirithia ndugu itu ona muno makĩria no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM Mutambo ũkĩmenyithio nĩ Safaricom nĩ mahũthĩtie na makagacĩrithia njĩra cia gũkenera internet. Kenera fastest 4G popote hũra *544# ũgũre 1GB na ciringi 20 tu ĩrĩa ikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Kameme ni kayo kamoinge Kameme ni mwakaigwa twakaigwa Kameme ni mwakaigwa twakaigwa Mwakaigwa mwatwera Mwakaigwa twera Nato iwe toiganĩire Kameme haya Geithanie nĩ tondũ wa ũhoro ũcio kwenda kũgeithia Kwenda kũgeithia mami itweke Mara na brother ciakwa mekore Nairobi na nĩ ndona makagare na Jarumi thaka Okay, wenda Jarumi kana wenda makagare? Wenda Jarumi kana makagare? Jarumi. Ndona kuo mũno. Ona wakora no ona no ngĩkuĩte haha tondũ mũkũrũ ũcio nĩ tondũ akwendaga kamũreci. Na we kuga atĩ ũyũ arenda kũgeithanio nake andũ gĩthonge haha anogia nĩkĩ? Niĩ ndĩrainũka niĩ ndĩrarara gũkũ. Njĩtagwo Esther. Ndũgeterere twĩre marĩtwo tũkũgeithania wandege nawe ũgũtwĩra marĩtwo na ũcoke ũgeithanie. Njĩtagwo Esther Wanjirũ gwitũ nĩ Nyakahũra no nyende kũgeithia mbĩ yakwa ĩkũu Nyakahũra ĩtagwo Martin na baba witũ ekũrĩa Juja Ipo nĩguo Cardinal Road. Ndageithia Martin nĩ mbĩ nĩyo mbĩ yakwa. Ona rĩu ũragũthia mũndũ wa nduthi ũkauma ũguo. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo kamwe ngine tweje wa supermarket ya Maguna supermarket. Ate na jeji ha ndenda kwanza mwambe muge mote ate ugai mote tatwire. Abo twire tu ugai mote. Aja areme kuga mote nĩo marageithania ndikwenda gũthĩnio. Ugai mote. Tunagera rwĩmbo. Mukema na mote. Ate mutarakwa. Okay. Modhidida. Okay. Na mote. Kabisa gũkũ nĩ gwa kayo kamwe inge. Taimo. Goda go we rĩu thĩna waku rĩ. Thĩna waku ũkire wĩ maindo ma. Ndũrageithanio rĩu. Orera no nginya githĩnio ndia kwetha mũtũhorere. Twĩje supermarket ya Maguna andũ haha Mukuyu Murang'a. Na ũrĩa kũrathiĩ na mbere tũrehetwo gũkũ nĩ Pwani Oil Products. Na nĩo maraheana iheo weka shopping ya ciringi 300 na andũ mara shop magoka haha na rũciũ nĩ shop okĩte haha nĩ ekũheo iheo ciake oro rĩu nĩgetha gũthiĩ kũhũthĩte na kwagĩrĩte na gũgĩthiĩ ũguo ndũkariganĩrwo Simo kwĩna tatu na tatu ĩratũhe njĩra ithatũ cia kũhatana. Njĩra ya mbere nĩ kũhũrĩrwo maita na 300 thutha wa ndagĩka 30 ya kĩrĩa igĩrĩra. Ũhoro wa kerĩ nĩ kũnengererio bonus cia ciringi 10,000 na rĩu ningĩ ũkaheo mweke wa gũthiĩ thĩinĩ wa Tatua Gaming Show Sunday ũcemanie na Chris Debes na Olema Top yũrie kĩgũrũ wĩhotanĩre iheo cirathiĩ nginya 500,000 cia kũgemia gwaku mũciĩ. Ũguo nĩgetha ũgĩthake ũrabatara woe ciringi 10 nginya 1,000 ũthake nacio. Thiĩ kwa M-Pesa tuma between 10 bob na 1,000 kũrĩ paybill number 150150 account andĩka kiugo akĩrenda namba ithatũ cia mũnyakoromania na kiugo Kameme tatu ĩkũhe iheo icio mama. Nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ makagare na no kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria witũ. Coke nĩ ndĩrenda kũmenya gatagatĩ ka andũ aya twĩ orĩ arĩa mahotanĩte 300 so far kana kwĩ mũndũ wa mũra already na andũ atatũ twĩna Patrick wa Mbogo Mũturi nĩ ngwĩrire ũhoro wake. Sharon Muthoni Nderitũ na Edward Mbogo Mũkami ngĩona hũre thimũ ya mũndũ ũmwe waya ndĩhatirĩ nĩ mũndũ mũnene thimũ ĩkĩrĩ haha kĩrĩ tũmũhũrĩre atwĩre wĩ mbia kana ndũrĩ. It's that simple na atwĩre kana wa mũra Murang'a tũigue thimũ yako kana ĩkĩrĩ one on one
Jambo. Nijitako kama waka mleshwe betako Patrick Wabugu. Wabugu muturi. Okoragwo ku mundu gwetwo Wabugu. Mwana wa Murang'a hadreta Iraga. Iraga Murang'a. Na ithu twe Mukuyu Murang'a. Uyu ni kwetu Murang'a. Riu ri ndio guthakite na ciringi igana rimwe. Ratiri mwirangi yaku ri maiki makigia mara maita matano na no ngirudia na mbere. Kwe pebili to ya 700099. Riu ri ndio hari ari to ndrenda urugame wega wenyitetie muru wa maitu. Tonda kuonera to muhotani wa ciringi igana matatu bese farifari. Gai gutire thome atona ni mama. Gutire thome ngai atoy. Ndakwo tondu nanie ma ndo hairo to na mwana akurire ndia ni kuigiro haigiro nyumba aiya ndona kuiga gono ndanyita mana ko ni mwene nyumba nda kujira ni ahinga riu yo ni thimu ya gukwira pongezi mbeca icio urohuthira wega na iro guteithia urwari muno murereme kabisa uguo niguo guthiaga urabatara gutuma ciringi ciaku na itena ciringi igana rimwe wepe bill number 700099 kana 7099 ukoya mbeca cigana ngiri magana matatu mbeca farifari tuma muteine riu hatiri ndungi yes gataba turikia mute riu turikia mute mubi mute ona mubiro to kumuhorera ototombe turikie mute aria wana riwa wewe twende muteti geshuo wagoshua nagwo kiri nyaga ino giakane mwaki ateke makagare wagoshua nagwo kiri nyaga ino giakane mwaki kiugei mute ona mukima na mute mutamayo na mute etigai gwecokia muririkane ati ngirekuagera mukuyu-ini ciana itũre muoyo ngirekuagera mukuyu-ini ciana itũre muoyo ugai mute ona muga ona kimugumo Simon kwa wadu nemetere uyo akere muti uri kamuga ucio ni mukoe uyu mununga wetagwo mununga ki uria utekiragwo riko ndũngĩikio riko ucio ri ũyũ nĩ mũkunya nĩ mũtare ucio ũraita mũtumia ri ucio nĩ mũtare arĩa mataũĩ nĩ wahonge ithatũ gũtuna na rũirũ na ngirini na ciothe nĩ magambo gũtuna na rũirũ na ngirini na ciothe nĩ magambo ugai mute nĩguo tũroiga mũte mũtarakwa no mũte ona mũiri no mũte mũthaitũ nĩ ũĩ nĩyo handihudi nĩguo handihudi handihudi kũrĩ wĩ goro mũno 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 mwĩtaga tenfa mũndũ wothe ũreciria gũka gũkũ makagare no kũringithania atĩ tũrehetwo gũkũ nĩ Pwani Oil Products tũrehetwo gũkũ nĩ Pwani Oil Products aya nĩo mathondekaga maguta meigweta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta fresh fry fresh fry ndakwĩra mena mangĩ metagwo salit salit mena maguta metagwo popcorn marĩa namba 10 ahũthagĩra fry mate mpishi poa white wash mena ushindi mena sawa ino ya guthambia moko mena sawa thabuni na mena diva soap
na Ditrex na riu uria urabatara gwika muikari wa Murang'a na Mukuyu especially ni kuingira thiini wa supermarket ino ya Maguna andu haha turija ugeka shopping warikia gwika shopping ugoka haja ugoka na rethiti haha ugakora jana ino irungi haha yakaguo yaona ni no kunjira njira ucio munengere ici na riu ureka shopping nini ya ciringi magana matatu magana matatu wena iheo itarathira ugoka supermarket weka shopping ndukainoke ugoka ha fata ni ugure kindu kimwe gia kambuni ino arafu gakorwo teithikite no gakorwo thiete wega muno twina tatua tatu ndrenda riu tuthiiriire tatua tatu ndakwira irakuhe mieke itatu ya kwihotanira bonus ya ciringi 10,000 maita magana mathoma kiro wigira thutha ndagika 30 na riu ningi ukaheo mweke wa guthie thiini wa tatua show tumaga tagate ga ciringi 10 na ngiri mogwe pay bill number 150150 account ikira namba itatu cia munyaka rumaniriria na kiugo kameme tatua tatu egutue muhotani atamugora rwimbo ruriku riu haha murada mobi aria thuku ni orire aba wine ro mobi shoko geithani anya kama wine mobi na mobi nyone ha mobi yo hauwa Baroro ni taifuku taita ni mobi kayetu dae demoni ni dio ikoreire nako ngotire thogora itagere ande kona ringi andu maigaga kare gatene na nie ngoiga kabatene woiye mobi ni orire wathukio thaka wa kimerera ni kiugo fashion ni misaga muno riria warugaga ndamaito tondu riu akimenyiire ugikira baba wito sikia nita ndire ndariganirwo ni uria ndakwaragiria ugicoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga biũcha no rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka wũiĩ mũmbi nĩ worire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ndamaitũ tondũ rĩu akĩmenyire ũgĩkĩra baba witũ ukare muhithe nĩ mwega na nĩ ũĩ ũguo maitho marũme ti mairanga arũme tũrwamba ndũringaga nguo hano ta kĩerekia njĩra-inĩ ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tũnokia gũika ikombe oiye mũimũmbi nĩ worire thũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyire ũgĩkĩra baba witũ na mobi ate ndaringaga nguo naguo batie kũringwo togũtĩthĩka nĩwakũhenirie ndũrĩ mũthako gwa wombĩtwo tondũ rĩu wĩhakanagio thio rĩmwe ngarigwo nĩwe ngaririkano gĩcuna njiũrĩ ũkahaka itumbĩ na ndonago hana kamũraika ngamicio ũndũ ũcio mũno woiye mũimũmbi nĩ worire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyire ũgĩkĩra baba witũ mwanĩki wa kirini geithia ndi wa citrus mũno nyitaga thare ya meciria yaku marware metũni nginya nyandaroa na rĩnga kuona rĩngĩ ngũrĩre ngitokĩiraga ũrĩa amenyeretie no nĩkĩo ĩno njage gũkuona mune waturũkirie woiye mũimũmbi nĩ worire wathũkia thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyire
Mukuyu agekera baba nyuka. Sawa kabisa. Oye mobi ne wolire. Ona mobi ni oka. Ya. Gaka ga shukuru. Mobi. Oga kaire tuga shukuru. Neko. Eti mobi. Kai mobi ndokanore. Tigano si wolire. Ndena muthuri ha horo waku baba. Kwaga muno. Itagwo ate? Kagoda. Yes. Hey, goku maretwa ngurire magaga riri. Kagoda kau koja kire ka gwito kau twagithomaga nako. Wokire gwika atia goku? Ate. Neguo. Mwathoma hamwe? Ni. Kirathi kimwe. Aya, ati mwathomagĩra kũ? Ngaindeithia gwa kĩgima. Ngaindeithia kwa mũhĩa wa kĩgima kũrĩa kũinagĩrwo nĩ wainaina wa kĩandege. Ati mũcene rĩ, njana no he kĩndũ yanyitaga cukuru. Korwo honest. Ndirĩ ng'ombe. Ndokaga na haha mbere. Kĩrĩ, nĩwe watongoragia. Waganu. Ndarĩ mũhonoku mũno niĩ. Anga kafahamu waki. Tũramũria atĩa we nawe? No kũria ndio nĩtũkĩrĩ arĩ mwaganu. Ũngĩũrio gatagatĩ gake nawe rĩ, no arĩ mwega mwĩ cukuru? Ndarĩ mwega. No kinya ndĩhũrĩre. Anyway, no kaweka shopping gũkũ Maguna. Wagũra kĩa kuma Pwani Oil Products. Fresh fly. Na ndĩrona wĩna maguta haha nĩ lita cigana? Lita 3? Lita 3. Basi nĩ tondũ wa gwĩka shopping ĩyo nĩ mũhũthagĩra kana nĩ mũthĩ waigua kuna hũthagĩra hĩndĩ ciothe? Mũtimia ũyũ ũguo. Ate? Ndoria mutimia oe macio muno. Alright. Rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ weka shopping ĩyo ndirakũnengera t-shirt haha thaka mũno ĩrĩa ũrĩhũthagĩra nĩ kata cia Pwani Oil Products na hĩndĩ ciothe ũrĩkoragwo ũgĩthiĩ shopping ũgatigagĩra thĩinĩ wa moda yaku ya shopping wĩna kanyamũ ga kuma kwa Pwani Oil Products. Kana tiguo? Nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ ngũhoka maguta macio nĩ mega piũ. Basi ndĩrenda ũgeithanie. Ngũgeithia mũtumia wakwa Monica Kagoda arĩ harĩa email preparatory Juja na ciana ciakwa Frank na Lincoln na kĩmaĩ nephew gĩtagwo Charles. Yes. Basi t-shirt ĩno nĩ yaku. Basi beautiful. Kandeo twathomaga nayo mani. Tuthiĩte long time. Aya nawe gũthuka ihenya ũneane rĩthiti yakwa kwa nĩweka shopping ya Pwani Oil Products. Tiyo. Thiĩ na kũrĩa na rĩthiti yaku. Rĩthiti ũrathiĩ nayo mwena ũrĩa. Tũka twakũra. Na mũthikĩrĩria wa Kameme kayũka mũingĩ mĩago ĩno ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ haha Mukuyu Murang'a na Mukuyu Murang'a na andũ meha marenda kũiroretwo te we. Niĩ njĩtagwo Cyrus Gĩcara. Cyrus nĩ ũrĩ mũtumia kwanza we? Niĩ ndirĩ mũtumia. Ndũkinyĩtie mĩaka? Mwĩra wĩ mũndũrũme. Nĩũretha? Ĩni. Ndwaria na kairĩtu gaka kena mĩwani. Nĩguo ma wa Kamresh. Basi ũkwenda kũgeithia we? No ngeithithie mami itũ ekũrĩa harĩa majoici ya Ustana Haveni na njoke ngeithie jeshi ya harĩa tũtindaga nayo harĩa kahiga-inĩ cio ũhoro. Hau akĩrĩ sawa. We nawe? Ndakena mũno nĩ ũndũ wa makagarĩ. Ithuĩ fans yanyu Kameme mũkae kaingĩ mũno na mũke wanja tiga gũkaga. Ona tũgũka nginya hau hangĩ. Na wewe wĩtagwo? Habari za njĩtagwo Soprere. Ate ndũ? Habari za njĩtagwo Soprere. Ndakena mũno nĩ Kamres. Namo. Ndakena mũno na makagarĩ. Ndageithia no nyende kũgeithia sister yakwa kũrĩa mũkũrũ-inĩ ta Mary mena wa maitha na jeshi ya nduthi na gabuta mama guoka Davi na kompi hamwe na Oscar Sudi na Burayo Kĩgonyi twĩ hamwe. Akĩrĩ basi we nawe? Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Lewis Jaha. Ũkwenda kũgeithia we? Nĩkĩ wĩkaga gũkũ? Gwenda wambe kwa chance ya present YouTube channel yakwa njĩtagwo Lewis Jaha Global harĩa YouTube ũgĩthiĩ nĩ ũkũnyona njĩkaga blogging na bado nĩ njĩkaga present news. Alright. Andũ nĩ mekũmĩrora. We nawe? Njĩtagwo Mĩgue. Mĩgue ici ti ciaku nĩ cia mũndũ ũrĩa? Njĩtagwo Mĩgue kuma Mukuyu na nĩ ngoragwo njĩi kũrĩa Mukuyu nĩndamageithie mũno andũ a Mukuyu kũrĩa Mukuyu. Bless you. Basi hau nĩ tiki. Tuthiĩte wega biũ na ndĩrona maũndũ mathiĩte magĩrĩire wega ta wega. Onawe? John Njogu wa Wangũi ndarĩte wa Mĩrĩ ararĩ macungwa na Mukuyu ndĩmũgeithie mũno ndĩmwĩra twĩna brani haha tũkire nĩ ũndũ wa Kameme. Asante sana. Asante. Basi tuthiĩte wega. He mũthuri wa hotana uma na maguta haha iheo ici nĩ ciake ndiramuona akĩoneka nĩ sawa. Ndũgĩkuhĩrĩria haha baba ũkĩgeithanio na ihenya tũgĩthiaga nĩgetha tũcoke kũrĩa Nairobi DSMPC. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Njĩtagwo Daniel Konje. Ũkwenda kũgeithia ũ? Ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa egwĩtwo Nigeri
na ndimwira ni ndimwendete ngeithia ciari akwa mekambirwa na ni ndimendete. Asante sana. Yeah. Beautiful Simon. Leo tushoke rwimbo-ine na ndukaria no tatu atatu ni ndakwira tatu atatu wenda kuhotana na tatu atatu urabatarania gwika undu muhuthu muno o gutuma ciringi 10 guthi nginya 1000 gwi paybill number 150150 account wikire oro kiugo kiugo na mbele cia munyaka urumania na kiugo kameme tatu atatu egutwe muhotani ona Kimuria thino akunanya mundu kwa nenda mundu gwiciragia mawega kihoyaga kuhorera wega gutire kindu kimuria thino akunanya mundu kwa nenda mundu gwiciragia oro mawega ta makagari kihoyaga kuhorera wega ayayaya saimoa makagari nengwenda tena ngoro yothe ayayaya saimoa makagari nengwenda tena ngoro yothe tare view ndegwetaga mayo sweet heart kendo kiaga koindo ciothe ciarĩ wĩgĩkeno kana kũrĩ thĩna we nĩ waikeno cia ngoro yakwa ndĩgwetaga maĩ sweet heart kendo kiaga koindo ciothe cia thĩ wĩgĩkeno kana kũrĩ thĩna we nĩ waikeno cia ngoro yakwa ayayaya saimoa makagari nengwenda tena ngoro yothe ayayaya saimoa makagari nengwenda tena ngoro yothe asema tutiki hanini wendete tari biu hanini ndona matha maitu mathiete biu ndaci tuguthurite biu ndina muthuri wi haha witagwo baba tagwo Robert Kinaga kuma mwena uriku nimekakeria mugairi na ni goka gwika shopping guku Magunadu wagura ki umuthi na maguta ma fresh fry ne gweta fridge bas indo icio ni tondu wa kugura ri products icio kuma Power products ni wa mithemba ino mathabuni ta maushindi maguta ma fresh fry kwina sawa hand wash indo icio uhindi othe uracihũthĩra muci ni iri guteithagia ni rwacihũthĩra ringi ni ndiracihũthĩra ringi uguo tukubahatisha tukubahatisha basi kinyitani ciaku congratulations na uracihũthĩra wega kwenda kugeithia una ihenya geithia mami na baba meku mugairi na ndimere muno kabisa bes setero roge wa gukira hau makagari no kuririkania kwina ndu munene muno kuria Nyeri kuma haha andu ngari ici ciothe cierekeire Nyeri ithuothe kuria Bantu Africa Marwa haria Nyeri kuria Nyeri County ni ndu munene arware iria rehetwo ni Kameme TV na Kameme FM tunyitanire na Jose Gatutura I knew the dash megukuru kuma Keina gukuru ginyare marina kigocho na ngugutara ruhiro chu badaye na ningĩ kuigira no 500 ma jomo na ndu mweno nene yo irugamirĩirwo wega ni Comfort Homes na Dallas Gin na ni umothe kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ nĩguo ndu mweno gukorwo ikiringithio ni Jose Gatutura akanyitanĩra na Kameme FM na Kameme TV kuria Bantu Africa Marwa Nyeri County guku nĩ gwa Kameme kayuka mũingĩ turathi na mbere gugutuga na ikeno na miago etaradhira nĩ rĩu saimo tuine nyĩmbo nĩgetha tucoke tutithie tuhumuke na we fa producer mwemono wa kuria Nairobi ni umetabwo mwena waku amgoko gwito goku mwana wa Mukuyu Murang'a haha Jowa Maguna supermarket ni hada tha mugwanja umuthi muthenya tunegere rwimbo riu
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. I, Raila Amolo Odinga, I do hereby accept to present myself. Hatutawacha Gideon Moi kwa oga. Hatutawacha wewe kwa oga. Sisi tumeamua, hakuna mambo ingine, kama sio sasa ni sasa hivi. Ni nani atatuletea hiyo change? One man, one shilling, one vote. Uma uigĩrĩrĩku no shamba. Watho wa kũrũmbũiya arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩ ũgũthingatwo President Kenyatta kwĩranĩra na gĩkundi kĩa mũingĩ kuoha thabarĩ ya magũrũ kuma Kiambu nginyagia Nyĩrĩ ĩrĩ njĩra ya kũririkana njamba cia wĩyathi. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩ arugũrĩtie mũcongo wa njamba ya wĩyathi mũtigaire Ronald Gideon Ngala. President Kenyatta arugũrĩtie mũcongo wa Ngala barabara-inĩ ya Ronald Ngala gũkũ Nairobi na kũrĩa ekumagarĩtio nĩ Minister wa mathako Amina Mohamed. Mũtongoria wa ũtungata wa mũingĩ Ndagĩtarĩ Joseph Kenyua hamwe na andũ a mũciĩ wa mũtigaire. Ngala ũrĩa warĩ mũteti kuma mwena wa gĩcũa-inĩ arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa KADU kuma mwaka wa 1960 nginyagia mũthia wakĩo mwaka wa 1964. Ningĩ nĩ arĩ ũmwe wa atongoria arĩa marĩ kĩgomano-inĩ kĩa Lancaster kĩrĩa kĩahũthĩrirwo gũthagathaga katiba ya bũrũri. President Kenyatta augĩte watho mwerũ ũrĩa wahĩtũkirio wĩgiĩ kũririkana na kũrũmbũiya arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩ gũkorwo ũkĩrutithio wĩra. Kupitia sasa ile sheria ambayo tumepitisha, the Heroes Act, ya kuhakikisha ya kwamba mashujaa wote ambao wametangulia watakumbukwa kwa njia moja ama ingine, na kuhakikisha ya kwamba vizazi vijavyo zina uwezo wa kujua wale ambao hizi zote siku ya leo tunasimama juu ya mabega yao. Tuko na statue ambaye inakumbusha watu kama Dedan Kimathi leo hapa, na kuna ingine kule Machakos ambaye inakumbusha maisha ya Bwana Paul Ngei, na leo hapa kumbuka Ronald Gideon Ngala, na tutaendelea hivyo hivyo mpaka tuhakikishe ya kwamba mashujaa wetu wote wamepata ile heshima ambayo wanastahili kwa kazi ile ambayo wamefanya. Mũthenya ũmwe mbere ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Jamhuri, njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri nĩ morĩtie thirikari kũhingia ciĩranĩro cia kũmarũmbũiya, makiuga atĩ nĩ mahatĩrĩirio ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Makĩaria mũcongo-inĩ wa Dedan Kimathi kaunti Nyĩrĩ, maugĩte aingĩ ao nĩ matuĩkire njararohe ona thengia wĩhotori wao mũnene wa kũmatha wĩyathi wa bũrũri. Ningĩ nĩ manyitanĩire na gĩkundi kĩa aikari a kaunti ya Kiambu arĩa marohire thabarĩ ya magũrũ kuma kaunti ya Kiambu nginyagia kaunti ya Nyĩrĩ. Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a mwandĩki witũ wa mohoro Rware arĩ raini-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake. Gĩcũkĩ, hihi gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩrĩkũ gĩa kuoha thabarĩ ĩno ya magũrũ kuma kaunti ya Kiambu nginya kaunti ya Nyĩrĩ? Nĩ ngatho cia mwanya Dan Wainaina. Na harĩa ngĩkĩrũgamĩte nĩ harĩa mũndũ gwĩtwo Dedan Kimathi akĩrĩkirie gũkorwo akĩhũrĩrwo rithathi, kũrĩa ũmũthĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩkĩhotorete kuma kaunti ya Kiambu kĩragĩũkĩte na njĩra ya magũrũ icera rĩa thikũ 6 na hihi ndĩrakĩenda makĩndeterithĩria hihi nĩkĩ kĩratũmire moke magũrũ kuma Kiambu na hihi marokire gwa thikũ cigana. Thengiũ mũno, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Hihi nĩkĩ kĩratũmire moke icera rĩrĩ? Thengiũ mũno. Njĩtagwo David Kuria na nĩ mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa Kiambu. Tũranjĩrĩria kũrĩa raiya ũguo raiga, twendaga kuonania ũrĩa history ya Mau yachangĩire ũhoro wa mũtitũ, kana ũhoro wa mũtitũ wachangĩire freedom itũ kana wĩyathi witũ, na tũranjĩrĩirie kũrĩa rari tũragera macigĩrĩra maingĩ ma mwanya mwanya. Koguo ithuĩ tũrendaga kuonania ũhoro ũrĩa kana kũrĩa Mau mageraga makĩhũthĩra mũtitũ, na tũcoke tuone andũ aitũ nĩ ũndũ wa ũrĩa macokire makĩona nĩ matũgĩe tũgĩe na thayũ, ona ũguo rarĩ nyamũ ya kũhunjia ũhoro wa thayũ. Na hihi mũraikaraga kũ thikũ icio mũrokaga magũrũ? Thikũ icio ciothe tũrokire magũrũ, tiga kũndũ kũmwe kwa njamba ya wĩyathi
twathi kwa Kimathi turakomire na turakomire nja gwake kuguothe turakomaga mutitu na tugacoka tukahuthira hama ingi tuhetwo nacio kana tuhetwo ni andu na tugateithio ni andu ingi horo wa gucikombora. Thengiũ sana kĩrĩa kĩngĩ kĩnyitanĩre na ũmwe wa arĩa magĩtũire na mũndũ gwĩtwo Dedan Kimathi mũtitũ-inĩ hihi ndakenda akĩndeterithĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ mwĩragĩrwo nĩ thirikari nĩ mũgwĩkĩrwo na matirĩ mekwo na hihi mũngĩenda atĩa? Rĩu nĩ tũkenete nĩ barabara nĩ maratũthondekeire barabara ĩrĩa ĩrĩtanio na Mau Road hau nĩ mararĩkirie nĩ tũkwenda matũhe mĩgũnda ĩrĩa twarũĩire nĩ tũkwenda matũhe nĩgetha tũgĩkua rĩ tũtigĩre njiarwa citũ nacio ikona wĩra ũrĩa twarutire. Thengiũ sana. Na hihi rũciũ tũkĩroka gũkũngũĩra thigũkũ nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda mũtongoria wa bũrũri ahutie? Tũngĩenda mũtongoria wa bũrũri ahutie tũheo mĩgũnda tondũ kĩrĩro gitũ ithuothe arĩa twakinya nĩ tũheo mĩgũnda nĩgetha njiarwa citũ tũcitigĩre tũkĩehera. Thengiũ sana. No akĩiguĩra Dani Wainaina gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetũ gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ gĩgĩcokia mwaro mũno wa studio handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gũkũ Tetũ njĩtagwo Gĩcũkĩ Wang'ang'a. Dan ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũkĩ Wang'ang'a akĩaranĩria na amwe arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 80 ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Mũthengera kawadi-inĩ ya Igwamĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩohete thabarĩ ya kilomita 20 arĩ na muoroto wa kũhothithia kĩgĩna oro hamwe na irio arĩ na muoroto wa gũteithĩrĩria akũrũ mwena ũcio. Simon wa Kahora augĩte atĩ erutĩire kũnoga thabarĩ-inĩ ĩno thutha wa makaya ma andũ akũrũ itũra-inĩ rĩake arĩa nĩ makĩria ma 50 kwaga kũrũmbũiyo. Marauga atĩ matiamũkagĩra kĩgĩna kĩa akũrũ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Francis Mwangi wa Wawĩra arakũhinyeria. Gĩkũyũ akiuga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ kũrĩ akũrũ kuma mwena wa Mũthengera nĩ matiganĩirio ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahatĩrĩrĩke na njĩra nene ta ũrĩa maratarĩria. Twĩna ng'aragu ya irio cia nda na twĩna ng'aragu ya mbia iria twĩrĩire na ndatukinyĩirie aratuheire mbia mwaka ũmwe cia mĩeri 2. Nĩ kumana na ndeto ĩno mũthuri ũyũ wa mĩaka 80 atuĩte itu rĩa kũha thabarĩ nĩguo onekana aru nake nĩ makũgĩa na kĩndũ makwĩrahĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ya mũthenya wa rũciũ. Korwo rĩngĩ atigĩra andũ nĩ marenire magĩtigwo matarĩ andũ rĩu maikaraga marĩ aiki na nĩ aingĩ maikaraga marĩ aiki matarĩ na andũ arĩa angĩ no twanyitana hamwe andũ akũrũ marĩ hamwe nĩ makenaga na makongereka mĩaka kidogo. Wa Kahora aroigwo na gũtuĩka ndarĩ na hinya mũingĩ nĩ ageragia gũteithia aru nake kuona aingĩ ao nĩ magire mũmarori nakĩo kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari gĩtimanyagĩra. Twaheo mbeca cia thirikari itiũkaga rĩu tũgakĩona kaba tu twethe kĩrĩa tũngĩra Christmas. Nĩ orĩtie thirikari gwĩtĩkĩra gũthuthuria na kinyi kũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩthiaga akĩongerera na kuga no makene mangĩrũmbũiyo. Andũ arĩa akũrũ marorwo na mateithĩrĩrio nĩgetha mĩaka yao ikare tondũ mũndũ mũkũrũ kĩrĩa arenda no gĩkeno. Cibũ itũra rĩrĩ Charles Ngũnjiri nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ na njĩra nene na kũrĩa augĩte nĩ makũgeria gũthuthuria marima marĩa mbeca ici ciao ikoragwo ikĩũrĩra. Niĩ hakwa ndĩrahoya arĩ ũhũthũ na nĩ ona arĩ wĩrutĩri mũnene mũno harĩ menja kwĩrutĩra. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Mũthengera Igwamĩte kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na andũ angĩ 5 gũtigwo marĩ na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ya kuma Narok gũthiĩ Mai Mahiũ hakuhĩ na thukuru wa airĩtu wa Suswa Girls Narok ya ithũĩro. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Narok Kizito Mtoro augĩte atĩ mũtino ũcio ũkuruhanĩtie ngari mũthemba wa Toyota ĩrĩa kumĩte mwena wa Mai Mahiũ yerekeire mwena wa Narok ĩrĩa ĩgũthanire mũtwe kwa mũtwe na matatũ ĩngĩ na ĩrĩa kumĩte mwena wa Narok ĩkĩerekera mwena wa Mai Mahiũ. Kũrerĩkana ndereba wa ngari mũthemba wa Toyota akuire hau na kũrĩa mwĩrĩ wake rĩu ũrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Narok Referral. Na thukuru cia mathomo ma igũrũ iria nĩ hamwe na university hamwe na colleges rĩu nĩ ithingatĩtwo ciĩkĩrĩre mathomo ma ũthundũri. Akĩaria university-inĩ ya Mount Kenya hĩndĩ ya mambura ma kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo matanyihĩire 5,000 mwandĩki mũkaru mathomo-inĩ ma university Simon Nabukwesi orĩtie arũgamĩrĩri a thukuru cia university
kuhimbiria mathomo ma gikiro kia iguru megie uthunduri. Nake muikariri giti wa University ya Mount Kenya Simon Gicheru ni oritie unyitaniri hari gukinyaniria cioneki cia arutwo aria mari na wendi wa githomo indi matire na uhoti wa marihi ma bithi. Rose Mwangi ni mwandiki wa mohoro. Simon na Bukwesi uria ni mwandiki mukaru mathomo-ini ma university akiaria mambura-ini ma kuhumba thumbiko wa arutwo 5,000 University ya Mount Kenya oritie arugamiriria ma university gutigirira mathomo maria marathomithia arutwo ni makinyanirie ikiro na ningi akamoria mekirire muno maundu-ini megie uthunduri. I urge the leadership of universities to strictly adhere to the laid down quality assurance and standard structures and carry out regular reviews of the academic programs to ensure that they are in line with market demands. I urge academic experts in different fields to come up with innovative products that can greatly contribute to the Big Four agenda on food security, manufacturing, affordable housing, and universal health care. Ihinda-ini riu muikariri giti wa university ino ya Mount Kenya Simon Gicheru ni acakaite ni uria murutwo uria wiriga kumurikwo nyumba-ini cia mohoro uria kioneki giake gia gutuika ndagitari gia kuhubanire ona thengia wa gukorwo ahitukite wega kirathi gia form 4 na grade ya A kuria Gicheru areranire gukorwo agithomithia murutwo ucio nginyagia akinyanirie kioneki giake gia gutuika ndagitari. Without going to the university by the name Miri Nafula Barasa, and I was touched and I said, how can we keep as Kenyan somebody who scored A- at home for very many years just because he can't be able to afford to join the university? And in that regard, I took it upon myself and I want to inform this congregation that I will give scholarship to Mire Nafula Barasa. Murugamiriri wa mathomo megie uthunduri university-ini ino Donatus Ndungu augite university ino ni ikoretwo ikiamukira ngoga itiganite ciegie uthunduri kuria kwa ihinda riri mari mihango-ini ya guthundura ndawa njeru ya malaria. Na ningi gukorwo kwina mothuria maingi makorwo magithii na mbere megie guthondeka njira ya kuhota gutest covid iyo ni ndu wathii na mbere guku ni ndu wa kwendereza uthuria wigie malaria. Twina program ikoretwo guthii na mbere kuria mwena wa Western Province kugeria kumenya patterns ciegie malaria. Kameme kayuka muingi guku ni university-ini ya Mount Kenya Thika. Ritwa riakwa ni Rose wa Mwangi. Ni gatho Rose wa Mwangi ni gutiriha mohoro maitu ma thaa 7 cia miaraho njitagwo Dan Wainaina. Uma waigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi wareherwo ni Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan roni rwatumia areme biacara-ini nigetha mahote gutherema biacara-ini ciao kuhitukira Msamaria Women Loan. Atumia ni maraheo unsecured loan ya nginyagia milioni 10 na kaheo mieri 60 ya kuriha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akoro we mutumia we biacara-ini Msamaria Women Loan ni we thondekeirwo. Uhoro makiria wikinye ruhonge-ini o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhi nawe. Cooperative Bank, we are you. Idari othe we nyoba thikiriria, idari othe we wira-ini thikiriria, ona riria we narata thikiriria, riria we na family thikiriria. Kameme Classified. Tharaka University College ni college ya kirathi gia kimabũrũri iria ĩ Tharaka Nithi County. Tharaka University College ithomithagia diplomas, degree, masters na PhD harĩ kothi ciothe. Thĩinĩ wa Faculty of Physical Sciences mathomithagia engineering and technical. Faculty of Education magathomithia humanities and social sciences. Kwĩna Faculty of Business, Faculty of Life Sciences and Natural Resources Management. Wĩyandĩkithie ihinda rĩrĩ mena January 2022 intake. Ingĩra rũrenda-inĩ
www.tharaka.ac.ke, thimone 202007692. Tharaka University College, education for freedom. Kameme Classifieds. Ogenda kwambatira wonjoria-ini wigiritanie na Kameme kayuka muingi. Thimu citu ni 0203121110 kana 0707670977. Happy holiday with Kameme kayuka muingi. Msimu huu wa sherehe tuna connect zaidi na familia na kuspend less time kwenye gram. Tunaongeza gumzo zaidi na kupunguza screen time. Mbona uangalie saa na stories zinashika? Situ comment na kusubscribe kwa dakika zetu papo hapo, tujaze timelines zetu na picha za chakula tunaposhare vitu tunavyopenda, tukiburudika na cook, kwa sababu Christmas ni magic tukishiriki pamoja. Coca-Cola, real magic. Kwina maguta mararugirio nyingi na magatumika o tunini tu. Maguta ni Rina. Mabura maya ma Christmas reke urugi waku ugashira na maguta ma Rina. Kumenya maigi nyitane na muthoni wa kiruba na mutheki hejo tugicanjamuka na wahota kwihotanira iheo mama. Kameme kayuka muingi na Kameme TV mutheki wa ruriri tunyitanire na Jose Gatutu. Jumamothi Jamhuri Day Eve mweri 11 Disemba kuri Bantu Africa Marwa Nyeri County turakurehera tumo yarware kururira Canada no haririye twarafa tumo ne kagumuro ne godishya mugithi Jose Gatutu DJ Fats Joy wa Mashari Diga Fenge Karibi na tukigosho rigiri ne Ben Githa Garuya Juni na Gege Posho mwenye nataga duwedete Kameme FM na Kameme TV na Kewa Kuhi Huomorio ne Dumo ya Ruare Jumamothi mweri 11 Disemba Wabiriria thinashara hwaini Korea Bantu Africa Nyeri County Igogona riri nirirugamirĩirwo ni Comfort Homes Kuigira no matano majo. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it is delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And fresh fried cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free fresh fry, triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Niaje, umecheki hii trend ya duet on TikTok? Me save mobile data ni save do. Ona fresh jams on YouTube. When you switch on mobile data, zitakuwa old jams. Na ile busy yako ya kuzatisha on WhatsApp, itakuwa penny kuacha feeling shortless. Watu wakitesa on Insta, utasikia ni kama unateseka. On Twitter, badala ya followers, utaget unfollowers. Sasa ni do? Get Airtel Buzz bundles. Uache kumiss out. Mi browse bila worry. Usizime mobile data. Browse Kibazoo na Airtel Bazoo bundles. Enjoy 30 GB at 1000 bob, 90 GB at 2000 bob, and 7.5 GB for only 500 bob monthly. Dial *544# now. Switch to Airtel and save. Airtel, the smartphone network. Fanta flavor. Fanta ikureheire njira kunyotoka thini wa sufa ya mililita 280. Ngũrani nini tu ina ugaruruku munene hari kuhonokia mbeca ciaku. No waigire ati kuhuthira mbeca nini no gukuime gikeno. Wigire na sufa njeru ya mililita 280 na canjamuka na mayo na uthake gukira mahinda mangi mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta gikeno hingo ciothe. Now I'm mikono still revitalized. The eco-fiti uki analyze. Goes on your road when they criticize. G-Express is sour. G-Express is sour with new sour hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sour leaves you feeling fresh for longer. Now I'm mikono
na shawa na sawa G Express bisawa sawa ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu rĩ haha na ithuĩ Safaricom Open Day wenda thimũ njega na ya gĩkĩro kana indo ciothe cia thimũ ũgũciona hĩndĩ ĩno ya Safaricom Open Day. Kũmenya maingĩ megiĩ Safaricom Open Day nĩ o hwainĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Akishosho, sasa unadu? Mimi niko rada. Hii inaitwa reggae. Nimeiona pale YouTube kwa smartphone yangu. Smartphone? Si ulikuwa nakamulika mwizi tu juzi. Sasa nilikamata smartphone kutoka Safaricom. Inaitwa Neon Ray Pro na iko na Google, Gmail, Maps na YouTube. Nikitaka huduma za internet ziko hapa mkononi. Josh, uko mbele. Hata wewe unaweza pata. Josh, unajua sina hiyo pesa yote. Mimi nilichukua na lipa mdogo mdogo kutoka Safaricom. Unaweka deposit ya shilingi 500 kisha unalipa shilingi 20 kila siku na simu ni yako. Ati 20 bob? Bao tu. Hebu nionyeshe. Kamata smartphone na Safaricom. Pata simu ya Neon Ray Pro kutoka Safaricom kupitia lipa mdogo mdogo ulipe 20 bob kila siku. Piga *544*5 kujua kama unafaulu. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Muikari wa Embu riu gutire kumagara ugithi gwetha motungata ma fegi ya NCBA mena ruhonge rwao rweru Embu Town Sparkle Building. Ruru ni ruhonge rwao rwa 78 kumenya maingĩ megiĩ motungata ma NCBA ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Aucho Jumamothi ĩno mweri 11 December barabara ciothe cierekeire kũrĩa Icon Gardens Kenyatta Road kũrĩa aini othe a Tamko Sacco makuharĩrĩirie rwĩmbo rũtarĩ mĩheho rwa mwanya tũhinge mwaka instead. Rwĩmbo rũtongorio nĩ Efa Maina, Gachathi wa Thuo, Micro wa Dick Munyonyi, Frida Joyce wa Mama, Musaimo, Karaja David wa Kioi na Ngeigi. Kĩgoco kĩringithio nĩ Betty Bayo, Zakari wa Ndaro, Lois Kim, Ben Githae, Waedu, Milka Jabi, Isa James kwanjia thaa 8 mũthenya mpaka she na kũingĩra mwago ũyũ gũtirĩ marĩhi. Atongoria matiganĩte nĩ magekinyia na nĩ tumagarĩtio nĩ Petans Driving School, Kamuthi Housing, Kikuyu Gardens, Credible South, Golden Palm, A+ Motors, Mo Farm, Magunado Supermarket na Heritage Hotel. Do kana tere. We Siro, kari twacire na hinyo hau we. Katare mbeca ciakwa. We na mahe mbeca hau we. Eni. Ona AC. Gakomi. Yani na gakomi na hinyo Siro. Ni ũracaria mbeca kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire. Mamirioni ma Kenya matirĩ marakinyĩra ũtonga wao wa mabilioni ma mbeca kuma kwa Unclaimed Financial Asset Authority. Wahota gũkorwo ũrĩ ũmwe wao. Cera rũrenda-inĩ ufaa.go.ke kana ũhũre *361# umenye kana kwĩna ũtonga ũkwĩgie. Labda umeomoka na haujui. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. Unake rũu nĩ akuoya thimũ tondũ rĩrĩ rita rĩa gatatũ. Kanyua cui. Kanyua ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩru na ũyũ. We twarika ora. Tũganĩte haha quick match haha thende gwa kĩamburo ndigweteire ũke tũikio twanjĩrĩria wĩra haha. Ora itagũgĩthamba kĩrĩa gũkĩra ũguo. Terere. Ũrakũrĩria. Muikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie. Friday tarĩki 17 ũkocemania na Team Shajamoka, Muthoni wa Kiruba aka Baby Talks na Kizangla mwenyewe. Ni haria Quick Mart thĩndĩgua Jawa Quick Mart Supermarket. Friday tarĩki 17 tũgĩcanjamũka. Kameme nĩ Kayuka mũingĩ. Kameme nĩ mwakaigua, nĩ twakaigua. Kameme nĩ mwakaigua, nĩ twakaigua. Mwakaigua mwatwĩra atĩa, mwatwĩra kamu na tũigwe tũiganĩire. Kameme haya ũraceithia waku ngoro wa bundari nĩ atũiria kombeirwo mũndũ rĩu arathi kũracio mũthĩ kũrĩa kĩbiko
Mundu akiendwo ni akenaga na kiendana ni akenaga amugo tirio tendete kwendo wendo wecama kwĩũngĩ wanja kama wa gavana endete kwendwo nĩ maci ĩmwaũra gũtũ endete kwendwo nĩ teri wake gũtirĩ ũtendete kwendwo ona niĩ nĩ nyendete kwendwo ona nawe nĩ wendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩũngĩ kana kĩkĩngĩ wendo wĩ cama atĩ kwĩũngĩ na rĩ mũkũri nĩ waugĩtie ũguo nginya gũkĩra icungwa ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia ukiongerera podium kwĩnyita mũthikĩrĩria o rita rĩngĩ ũgeni twĩ gũkũ mwena wa Murang'a Mukuyu haha nja wa Maguna supermarket nĩ Maguna ndo supermarket na no kwĩra podium harĩa hothe ũrĩ tũkũmenyithia wega ta wega mũthenya nĩ mũthenya mũnene mũno ũyũ wa Pwani Oil Products tiganĩte natuonenete gũrĩikara mũthia ũhoro Ngai nĩtũmenyete hinya waku Athani nĩtuonete ũhoti waku Jehova nĩũgegetie ngoro citũ Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Ngoro ndani yaku igue ĩgĩcoka thutha We waragĩria ihiga rĩkaima maya ndoa kuma kanyua Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Nĩwe tũrenda tu Nĩwe warĩ na Hagai werũ-inĩ agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue We mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Ngoro ndani yaku igue ĩgĩcoka thutha We waragĩria ihiga rĩkoima maya ndoa kuma kanyua We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ndĩrauga tũtithio hanini tondũ rĩu no menya rĩ nĩ ithaa rĩa gũtiriha mĩago ĩrĩa twĩ nayo na madamu ũcio akĩheo kuhĩrĩria haha tũgũkũngũĩre na mũthenya ũyũ tũrehetwo gũkũ nĩ kambuni ĩtagwo Pwani Oil Refineries nĩo athondekia products nyingĩ ici tũragweta haha twĩna maguta ma fresh fry hatirĩ ũndũ ũngĩ macio nanga nĩ maũndũ moĩ mũno fresh fry arĩkia na fresh fry kwĩna salit na indo ici ciothe tũragweta ũguo rĩ ciĩ thĩinĩ wa supermarket ya Maguna andũ ha Mũkuyu o haha thĩinĩ thogora nĩ mũbacĩrĩre wa mbere nĩ mũtemange wa kerĩ wagũra kĩndũ o gĩothe kana weka shopping ya indo ici cia Pwani Oil Products ũgoka haha tũgakũnengera kĩheo rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia indo iria twĩ nacio ũmũthĩ iria ũngĩgũrĩra nĩ fresh fry maya nĩ maguta kuma tũrĩa tũnini nginya marĩa manene twĩna salit twĩna popcorn no maguta fry mate no maguta onamo no maguta mpishi poa twĩna white wash ũcio nĩ thabuni white wash nĩ thabuni wa gwĩthamba moko twĩna ushindi no thabuni twĩna sawa no thabuni ukamanda kwĩrĩrio haha twĩna sawa hand wash ĩyo ĩna gacuba twĩna diva soap na kwĩna details ciothe ciĩ thĩinĩ wa supermarket ya Maguna andũ ũhoro waku ndũkĩgirie na thauti hanini kũhũtire wĩtagwo atĩa
njitagwo Dorcas. Dorcas wi karaga mĩeno kana Njikaraga gũkũ Murang'a. Na nĩ gũcerete thĩinĩ wa Magunado supermarket. Na ndagũra maguta ma fresh fry. Wagũra maguta ma fresh fry nĩ ũrĩ wahũthĩra rĩngĩ kana rĩa mbere? Nĩ maũndũmagĩra kwa kawaida. Makoragwo matariĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũramahũthĩra? Makoragwo me mega. Nake wega nĩ mũingĩ we wĩ wega ũrĩ wani wankaranga na mũriũ makoragwo na cama. Irio cikagĩra. Rĩu rĩ nĩ waheo kĩheo? Waheo kĩharĩ hĩndĩ ĩrĩa wehotanĩra? Tama fresh fry wongererwo maguta mangĩ ma fresh fry quarter gakuota wĩinũkie. Rĩu rĩ ũkwenda kũgeithia nĩ tondũ ũhoro ũcio tondũ tũrenda gũgũkenerera? No ngenda kũgeithia andũ akwa othe, mũthuri wakwa na ciana ciakwa, mami, sister, my brother, othe mageithĩke. Mũndũ ũreciria no ende kũhũthĩra kwenja kwĩruta kũhũthĩra indo cia Pwani oil products ũngĩmwĩra atĩa? Ngĩmwĩra ma fresh fry makorwo me mega, matikoragwo na thĩna o hanini. Beautiful, thank you mũno nĩ twakena nĩ tondũ waku. Na nginya kwĩheo matinyitanaga. Matikũmĩrĩra mũtũngi-inĩ. Matiumagĩra. Kwĩ mangĩ ũrĩa makomĩrĩra kĩni-inĩ nginya ũkĩrĩa irio ciahora. Mandũ makarigwo ko kũrĩaga kĩ? Kũrĩaga ngarango. Rĩu gwĩthema maũndũ macio hũthĩra indo ici cia kuma kũrĩa kwa oil products refineries. Products imwe nĩ ta maguta ma fresh fry nĩmo tũraria ũhoro wamo. Na iheo twĩ nacio, iheo ici nĩ ndĩrona tũngĩona andũ angĩ 15 no tũmahe teke. Ũguo tũrenda gũthiĩ na mbere na ũhoro na gũthingatithia atĩ waingĩra thĩinĩ wa supermarket ya Magunado haha Mukuyu wĩyoere kĩndũ o gĩothe gĩa kuma gwa Pwani oil refineries ume haha nja tũkũhe kĩheo na ũrahũthĩrwo ciringi 300. Ũndũ ũngĩ twĩ naguo Simon ndakwĩra mũthĩ thaa 4 cia ũtukũ Lotto ĩgũkorwo ĩkĩneana ngari Toyota Probox njerũ biũ na ngari ĩyo ũkũneo kana ũneo 500 mbeca baribari. Kũu nĩ kwa Lotto ũrabatara ũtũme gatagatĩ ga ciringi 50 na ngiri na mũno 50 ĩyo 50 ĩyo mĩtũme gwa 77700 na account wĩkĩre kiugo Kameme. Lotto ĩgũtua mũhotani ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ. Basi ndĩrenda tũnengere rwĩmbo rũngĩ tena rwĩmbo rũu tũthathaia watheru rĩu tuthathaia watheru na tugithathaia watheru turaririkana twina 300 tutigitie andu igana tuhete andu 6 twina andu ana tukumahe mururumo omwe othe mariana tumashiriki cia kuigana rimwe gwe pay bill number 700099 7099 wa shiriki igana rimwe ikieho tukune 300 mbeca farifari saimo tunegereria rwimbo rwimbo tukinyira mundu gwitwo for producer mundu wothe ungenda gukorwa akiingira thiini wa kwirorera nditimurano cia EPL La Liga kana Serie A we mucie kana we mihango-ini yaku yo matho wina mweke muhuthu muno tondu either uguthie live.k24tv.co.ke kana uthie TV-ini yaku ya K24 we mucie na korwo ukithie live.k24tv.co.ke ugubatara kugura data ya ciringi 50 iria guikara mathaa 3 ukirorera nditimurano ici uri haria hothe uri na thimu yaku ni tondu riu maundu mahuthitio ni Safaricom na Media Max gutigirira ati wina chance ya kwirorera mbitika ici uri haria hothe uri Saimo. Erijeria ndo changorai akorwo nĩ mbari tũmĩgoce akorwo nĩ Jehova tũmũgoce we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra toro ndani ya kũigue gĩcoka thutha we waragĩria ihiga ĩkaima maya ndo akuma kanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Jehova Firaũni akinyĩra Isiraeli wathani wonanirie ũhoti waku ũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani ya kũigue gĩcoka thutha we waragĩria ihiga rĩkaima maya ndo akuma kanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda miaka 30
kuona Israeli marĩ werũ-inĩ nguo itiatuĩkire na iratũ ciao itiatarũkire mũhumbanĩrĩri mũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigwe ĩgĩcoka thutha we waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Firaũni akinyĩra Isiraeli Mwathani wonanirie ũhoti waku ũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha we waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda miaka 40 Isiraeli marĩ werũ-inĩ nguo itiatuĩkire na iratũ ciao itiatarũkire mũhumbanĩrĩri mũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha we waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda kwĩrwo ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ kũneana ngari njerũ probox njerũ shati kana 500 mbeca baribari no ũhotane loto ĩtha 500 kana ũhotane ngari probox rabatara tũciringi 50 with bill number 77700 account ĩgĩrĩkuo Kameme loto ĩgũkũhotani ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ tũkĩra tũgeithanie ũguo mũndũ othe kũgeithania ebage haha nĩgetha tũgeithanie teketeke karia no tũrehetwo gũkũ nĩ Pioneer Oil Refineries arĩa makũreheire product nyingĩ ta fresh fry maguta mena saliti na maguta popcorn na maguta ushindi na thabuni ũrabatara kũingĩra thĩinĩ wa supermarket ya Maguna handũ haha Mukuyu kĩrĩa gĩothe kũgũraga ciringi 300 ũkoima nja ũgoka twakwekĩreo twĩna t-shirt tũrahana tũkaheana maguta tũkaheana mathabuni ũrabatara wĩke shopping thĩinĩ wa Maguna supermarket ũima nja tũgagũtuga na iheo mama Mwathani kuma kĩambĩrĩria ũrĩa watiganĩria ndungata ciaku nĩmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera Iwa Citrus Wathani agocwo Ogeithie mwanĩki wa Tirimi Wawerũ wa Parkland Ũmanyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera nao maikirie
Danieli Maria Merothi ona Shandira kama gĩikio mwaki-inĩ wamarutire kuona tani mũingĩ kumona ũgacira gũcokerera ingumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera Kamulesi Ng'ang'a rĩ kana nyina wa Kururi akoragwo harĩa Thika harĩa Ithanga andũ hetagwo junction mĩanya-inĩ nyina Ng'ang'a atiena ageni ũmũthĩ mekĩrĩirwo kameme kũu mũciĩ Spike gacurio mũtĩ igũrũ twamũtambũra inyuothe na Petero na Joana makora kionje ya mahoya thendi na matiarĩ nacio Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware ngumona ũgociro gũcokerera ngumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũgociro gũcokerera Dadi wa Weru Geithia Njoroge wa Mũthũre na Murang'a acio angĩ na niĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wetongoreirie matihotagwo ngumona ũgociro gũcokerera ngumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũgociro gũcokerera Paulo na Sira twina ngiri magana matatũ makagari twina ngiri magana matatũ no ti citũ cia kũheana he mũndũ ũkũnjũrĩtie haha auma ha nĩ Kanderea Kanderea njĩra atĩrĩa ũrĩa rĩtwa rĩaku na Gĩthweri Simon na Gĩthweri aca we na Gĩthweri ũgwĩtĩka atĩ Simon wethe rĩtwa andũ mangĩhota kũgweta na Gĩkũyũ na Gĩthweri Simon wa Kawe wĩna rĩtwa rĩu Kamũreci nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa Gĩthweri Kamau nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa Kamau rĩa Gĩthweri rĩaku nĩrabatara gũtaũrwo gũtirĩ arabu rĩtirĩ na ũkristiano rĩrĩkũ rĩaku Kamau rĩ na ũkristiano rĩkũ Kamau makagari no rĩa korwo ũretwo Habakuku rĩ rĩtwa rĩaku no rĩkorwo na ũkristiano rĩaku rĩrathirĩkora narĩ Samueli orĩrĩ twĩbangĩte John orĩrĩ twĩbangĩte rĩ ũkaumĩra ũgatharũrania gĩthomo anyway twĩja wa Maguna supermarket haha Mukuyu ndĩrenda tũtirihe na na andũ maigana ona hamageithanie ndĩrenda tũkenerere ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mageithania makĩgwĩke mũciĩ tarĩu andũ ũrageithania wĩtagwo atĩa wĩtagwo Tabũrũ Bũrũ nĩkĩ wĩkaga gũkũ Mukuyu ndĩ mũrutwo wa university ndĩ mũrutwo wa university ũkoragwo university ĩno ya Murang'a ya Murang'a university that's beautiful nĩkĩ ũthomera ĩkaga course ya IT hygiene IT beautiful ukwenda kugeithia unako nyiniko gitu nĩ mana wa Nyandarua ngeithia aciari akwa me mena wa Camata ongerera thau aya na wa gwitũ ũcio ngeithia aciari akwa mena wa Camata njoke ngeithia nko yakwa ĩtagwo Rastas Maina nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ mũno kimwire show gũkũ gĩcikĩte gũcika nĩ bomu beautiful na jawa supermarket ĩno ya Maguna ndũrĩ mũndũ oka gwĩka shopping ya indo iria cithondeketwo nĩ kambuni ya Pwani Oil Refineries Limited nĩo marehete ũhoro ũyũ wothe magatũrehe nginya gũkũ na next week tugakorwo kũrĩa Embu o ũhoro ũyũ tugatwara mwena ũcio ũguo ũrabatara nĩgetha ũgĩke shopping gũkũ thĩinĩ wa Maguna ndũ ũmũthĩ tondũ tigakorwo haha Saturday nĩgetha ũke iheo irĩkũ nĩwona rĩu maguta macio matonyo no gũkũnjwo mana kũnjwo ũguo ũrabatara gũka wĩingĩre thĩinĩ wa Maguna ndũ supermarket either ũgũre fresh fry ũgũre salad
kana popcorn, Frymate kana mpishi poa, kana whitewash ujo ne thabuni, kwena ushindi thabuni, sawa hand wash, Diva soap kana Ditrex. Wagura icio indo ndagweta haha. Kero gikirite magana matatu ugoka haha hema-ine tugakuhe iheo. Awe ntukurikanite no ucio ungi. Uka, wetagwo atia? Niye njĩtagwo Kariuki. Eli waku makoria mugairi kwa Paulo. Uli kumite. Riu guku ni wira kana ugukite kungetia people. Riu niye nguaga na nduthi ndigugĩũkĩte kwĩonera Saimo wa Makagari na Kamau wa Kamureci. Na rĩtwa rĩu rĩake nĩ ratũrema gũtaũra na Gĩthweri no Ngai no egũtũteithia. No Gĩthũngũ no rĩtaũrĩkĩke. Rĩngĩtuĩka atĩa? Gĩthũngũ. Makegol. Rĩu kũra kũgeithia. Riu ingĩenda kũgeithia Ndomi tũgũkĩte nake. Ngeithia Ernest etagwo Matene. Eni matũ rĩu. Etagwo Matene nĩrĩo hingũraga nduka kũrĩa gwa Paulo rũcinĩ. Alright. Haya, asante marogikara mitambo-inĩ. Na he mũthuri ũngĩ mũrata wako woka haha. Ũhoro waku baba? Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Wilson Mwangi wa Kamau. Garũrũka baba. Ũyũ nĩ mwena ũyũ. Good. Wilson kuma kũ? Nyumĩte kũrĩa Gakĩma-inĩ. Itũra rĩa Gakĩma-inĩ. Na woka kana umo mĩhang'o gũkũ taũni? Niĩ nyumĩte Nairobi no ndagĩũka gũcerera gũkĩrĩa thigũkũ na andũ aitũ. By then a long weekend. Koguo ndakĩrũgama haha maguna andũ. Wĩkega shopping. Njĩkega shopping na ndakĩgũra maguta ma fresh maingĩ mũno tondũ ndenda gũkĩthiĩ ona twakĩrĩa ngayane na andũ acio angĩ me gĩcagi. Beautiful. Wagũra lita cigana ũna? We ndigwĩciria ndaga kũgũra lita ciakinya ta 10 ũguo. Ũcio nĩ mũthuri. Rĩu rĩ na wĩna gakari o haha. Gakari ke haha. Ona ndĩrĩ mũhũtu. Nĩguo. Rĩu nĩ tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, kambuni ĩrĩa ĩthondekete maguta macio ma fresh fry ĩtagwo Pony Oil Refineries. Nona. Na nĩ athondekia products nyingĩ mũno. Na nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ wĩkĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa supermarket ya maguna andũ weka shopping, na ithuĩ wĩra witũ nĩ gũgũtuga. Thengio mũno. Ĩrĩ njĩra ya gũkwĩra asante ndauga nĩ wega. Rĩu rĩrĩ itonyo nĩ rĩaku. Nyita mwena ũcio. Rĩrĩa rangi wa green. Rĩrĩa rangi wa green. Yandĩkĩtwo ushindi. Rĩrĩ nĩ rĩega. Ũhotani na rĩtwa wa thabuni. Basi rĩu thabuni ũcio hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ũgũka kũgũra hĩndĩ ĩngĩ ũkagũra thabuni wa ushindi. Nĩngũgũra. Kwenda ũgeithanie. Thank you mũno. Rĩu ngwenda kũgeithia andũ othe a Murang'a na makĩria mũno andũ a itũra rĩa Gakĩma-inĩ kanitha wa Kawerũ Christian Church na njuge ndĩ njĩra njũkĩte ndĩ hakuhĩ gũkinya. Na nĩ wagũra indo na waheo iheo. Ndagũra indo na ndaheo iheo gũkũ maguna andũ. Kabisa gĩkĩa Jamhuri. Thank you very much. Agĩcenduka ũguo no ũcio ũngĩ ũkana na haha. Nawe nĩ ũkũgeithania. Ũkuaga atĩa? Hakwa anake aya no nĩ mateithie mũno. Hakwa maitũ hakwa njĩtagwo Samuel Kiai. Nĩkĩ wĩkaga gũkũ? Ndĩ bundi. Wĩ bundi? Wa iratũ. Na wakĩgana nĩ Makagari. Ũkwenda kũgeithia ũ? Ndĩna rĩrĩ o kũgeithia andũ othe. Aya nĩ mageithĩka othe. Njũke mwena ũyũ. Nawe wĩtagwo atĩa? Gaka nĩ gũkũnyitĩra wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Paulo kuma Kĩawamburi harĩa Mbaragi. Aitũ nĩ harĩa Kĩawamburi harĩa Mbaragi. Njĩtagwo Paulo ngoragwo ndĩ bundi wa thitima. Ndĩrenda kũgeithia sister yakwa Adrini. Na no arathi wega nĩ ararĩkirie bachelor degree ya urban planning. Ndĩrona different in life. Oguo gĩthomo no njuge nĩ kĩratũteithia some kwanyu utafamily. Ndĩrona certain different in life, so I encourage you to study very hard and achieve more. Asante. Niĩ njĩtagwo Muna. Amani nĩ kĩo ũrakĩaria ũndũ ũkaha ũguo arabu ongerere thauti warie na hinya tondũ ndirakũigua. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Peter Muna wa Nyambura. Mũrũ wa Nyambura kuga atĩa wĩikaraga kũ? Ndoire ndĩmũthikagĩrĩria no ndĩndauga ũkoragwo ũguo. Ndĩrona njirĩte ũũ. Mũndũ mũirũti. Ũkwenda kũgeithia ũ? No ngeithirie mami witũ Kangĩma na ngeithie my brother na cũcũ witũ na Kanene. Nĩ marathikĩrĩria ona nĩ maranjĩra atĩ mwĩhaho njũke ndĩmũgeithie. Nĩ sawa rĩu ko ũtakĩrĩ nginya na ka girlfriend. Acio nĩ wamenya ũngĩgeithio ũmwe ũyũ ũngĩ nĩ akũmena.
Ugo ena tata. Ena igana. Atiepata tutangathea. Muthuri ena ngeithi. Uyu wena yero. Nitagwo Wili Munjogu kuma Maragwa na ngeithia mutumia wakwa etagwo Esther na njĩre andũ othe aige maikare mũtambo-inĩ na ngeithia my mom etagwo wa Susan. Asante sana. Na muthuri ũnĩ kĩoneganirio ũhoro waku? Niĩ nĩ rĩrĩ tondũ mũthĩ akangeithania niĩ ihinda nĩ rĩakinya twĩre marĩtwa. Ndoka nyumire Kĩrĩnyaga ndoka gũkũ ndoka nduga atĩrĩrĩ andũ makũra Kĩrĩnyaga mothe nĩ ndamageithia mothe. Aya o mũndũ barĩ arĩ barĩ gatutũ mũmenyagĩrĩre kĩrĩa nĩ kayũ ka mwĩrĩ. Aya nĩbo nĩbo tũrĩ. Aya ndageithia my sister ndageithia mũrũ wa maitũ mothe nĩ wachagua mere nĩ wajei wachagua Sonjo. Sonjo hiyo kwanza hii Sonjo kwanza nitarako nawe. Hamari tumakwa jitagwo John Waitha kuma mwena wa gũkũ Murang'a Mukuyu. Ũkwenda kũgeithio? Wa mbere nyambe ngeithie Mama Regan harĩa thoko-inĩ ya Mukuyu na kanitha yothe ya Pisma na ngeithie Joshua harĩa mwena wa Maragi. That's beautiful. A lot of mothe tha inya cio tukwakagare mũndũ ndangĩhĩtia ngari probox ahĩtie kĩ na ahĩtie 500. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ ũtũme ciringi 50. Pay bill number nĩ 77700 account wĩkĩre kiugo Kameme ũkorwo wĩ mũciĩ. Nĩrĩo tũtirihe na rwĩmbo nguruguto tunengere rwĩmbo rĩu rwega na nĩ tondũ tũtigũcoka twarie rĩngĩ rĩu kuma haha no ngatho ngũcokie kũrĩa arĩa othe magacĩrithia mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mwena wa Mukuyu Murang'a. Ngwenda twarie tu na mũthuri tu manake kana twarie na mũndũ ũgwĩtwo ũkakuhĩrĩria haha tiga hanini Saimo ndĩrenda ona motu ũhoro waku ndĩrenda na matemo rĩ ũtũtirihĩre ũtũrathie atĩa na mbere na mĩhang'o ĩno ya gũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ nĩ tũtoke Kiswahili ũhoro wa gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno ya kũneana products cia pwani refineries. Ũtwĩre atĩrĩrĩ araigua ribathi ũkĩũke mwana ũyũ. Hii story yenye tumekuwa nayo leo imeisha ama inaendelea? Hizi zinaendelea ziishi saizi, so until jioni buy anything ya pwani unakuja tunakupea zawadi. Beautiful. Tukwenda confirmation hiyo nigetha mundu ikire thini wa supermarket ya Maguna ndu thaici nginya hwaini aragura kindu gya shiringi magana maigana matatu peke yake ukaheo zawadi. Wagura ile shiringi magana matatu ukaheo thabuni kana maguta kana t-shirt. Uguo nginya kuretuka mundu ikire thini wa Maguna ndu supermarket ha Mukuyu riu ndiramenya ndu kuma na jamu nene muno haria Saimo kuma na jamu nene muno haria Keno na nginyona ha rwongo guciri hari ona kajamu uguo mundu aria othe maroka gicagi gerera ha Maguna ndu supermarket igira theinie kwina indo nyingi ni indo ta iriko na iriko brother. Nataka tujue zile products mko nazo leo zenye mko nazo saizi zenye watu wanaweza ingia ndani ya Maguna ndu supermarket na mtu anunue. Okay, kama Pwani Product Limited tuko na products nyingi, tuko na fresh fry, kuna salad, kuna popcorn, hizo ni mafuta. Upande wa sabuni tuko na Ushindi, tuko na white wash na pia tuko na Sawa. Ushindi ziko mara mbili, kuna 800 grams na kuna 1 kg. Haya white wash pia kuna 800 grams na pia 1 kg. Upande wa Sawa ni sabuni ya kuoga, ziko pia mara tatu, kuna 70 grams, tuko na 125 grams na 250 grams. Alafu zaidi ya yote kuna mafuta inaitwa fresh fry ginger na fresh fry garlic. Kwa mfano tuonyeshe tofauti. Yes. Okay, kwa mfano hii mafuta tunapeana siku ya leo, hii inaitwa fresh fry ginger. Si mafuta kama ile nyingine ya kawaida. Hii unaweza tumia kupika nayo kama nyama, yani wale wanapenda spices ndio unaweza tumia hii. So hizi ziko mara mbili, tuko na ginger na pia garlic. Alafu apart from that kuna Sawa, fresh fry ambayo haina spices yote ya kawaida. Haya zaidi Ushindi. Ushindi pia tuko nazo mara 4. Kuna Ushindi ya white, kuna Ushindi ya green, kuna natural na ya blue. Hizo zote ziko poa sana kwa kuosha na nguo na pia yellow iko safi kwa uoshaji wa vyombo. So sasa kutoka hapa next week tutakuwa wapi shughuli kama hii? Okay, siku ya leo tukitoka hapa hivi wiki inakuja tutakuwa Embu, tutakuwa na function kama hii.
na baada ya Embu ndio tutapanga kwingine pia. Basi ni story kubwa, basi Christmas ndio imekuja mapema kwa wanapwani wewe. Exactly, tunasema tunaleta sherehe mapema, Christmas pia ikuje mapema. Basi tweje wa Magunando supermarket Makagari na mundu wothe ureshiria gwika shopping ni ngire guku wagura kiru ya shiringi 300 uthi na iguru ukaheo mweke wa guka kwihotanira iho iria twina cio tuge horo saimo nigetha rucio ko tunegereria ruboro tarathira na ni kunete technical crew yothe tumana Mwangi na ni akiruta wira mwega muno tumana Gicero tumana muthe gutofita na ni tumana na aria ngothe tumana one ingi ne uguo wira uria maruta ni mwega muno na riu nawe asante sana na ni no gucokeria Ngai ngatho ni gutukinyia guku na thayo na twakora thikiriria itu wakire gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gututua na mbemwe mitambo ya kameme kayo ka muingi ni ndauma haha ri ndathi haria choma vira ni haria wangige twina mashindano ma rwimbo runene muno muthenya wa muthe wa mugithi na rucio twina final tugekanaga thia kawanjeri tukahura final rucio uguo andu a Kiambu county yothe no tucemanie ku choma vira ni haria wangige makinya 30 urorete ngeca muthenya wa Wednesday naguo riu thiko ici ndiraina haria Kamago Gardens muthenya wa Wednesday andu andeia yothe na ni marakugeithirie turari na muthenya wa Wednesday na marayumiria wega muno thiko ya Wednesday tucemanie hau Kamago Gardens ndeia umuthe na rucio tucemanie choma vira tunagathia kawanjeri asante sana kito Prince agetunegeria ruboguo wena utakinyete thini wa Magunando supermarket ekame tukiuka tukunekirio kwenda na gura indo cia shiringi 300 ukaheo iheo haha ni na ni tutago the Black Indian kama andu maregire Ngai Isiraeli makeo ithio meiana no ni Jezebeli Elijono guakioya Ngai muno akerogamia mbura miaka 3 na nuthu Elija akiuma muciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Oh, hallelujah. Nĩaikarire ngurunga-inĩ ihinda inene iria ciake cia kũrĩa heagwo nĩ mahuru akĩũmĩrĩria mĩaka 3 na nuthu na thutha nĩatoririe anabii acio mbarĩ Elija akiuma muciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Gũkĩgĩa ng'aragu nene Isiraeli mũthamaki agĩathana akiuga Elija cario rĩrĩa Elijokire akĩra andũ othe ona Daudi macemania kĩrĩma igũrũ Elija akiuma muciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Na rĩrĩa makinyire Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ wakorwo nĩ Jehova tũmũtungate ningĩakorwo nĩ mbari nayo tũgũtungata. Elija akiuma muciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda rĩrĩ noguo gũtariĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra na ũhoro ũrĩa menaguo. Elija akiuma muciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai.
Elija kuba Reune toko menya ngai wa mani ureko Wakorwo ni Jehova tumutungate Nikiakorwo ni mbari nayo tugotungata Elija tuma muciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na ndacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Haleluya. Asante sana. Asante sana Prince. Asante sana. Kuma huko Murang'a Mukuyu jawa supermarket ya Magunado nishihada gaina Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine gwoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism gwoka kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitwe ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutujorwa. Jumamosi mitambo-ini ya Kameme kajukamu Wala nyama choma na inyanya kinya thaa 10 mathaa matatu ma nyama choma mix. Tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya Mosmo tute kufasha ugatigirira rwimbo rwaingira nginya o haria ho Kigonyi negatuke mundu aka wa Kasungura Nake DJ agakuihurira ke nyama choma mix. Ni muthenya wa Saturday na inyanya nginya thaa 10. Mahanja magafira riu ni hindi megutata taitata ria uki na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi ithatu nene thiini wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A shire uriroragira live and director thiini wa K24 TV Kivombi Chati Fuka. Ng'ombe ni ibataraga minerals na vitamins nigetha cirute iria na njira njega ihote guciarana ona igie ugima mwega wa mwiri. Unga Farm Care Limited mena mashube matiganite maria mena minerals na vitamins maria magitagia ng'ombe kumana na mirimu na makagacirithia ugima wa mwiri wa ng'ombe. Nyitana na muthoni wa Kiruba na mutheki hejo tugicanjamuka magutariria makiria ciegie mashube maya makuma kwa unga. Riu no browse ka Bazoo wina Airtel riu gutiko makakana ni uguthirirwo ni bundles tondu Airtel marakuhe 30 GB cia mweri mugima na ciringi 1,000 tu. Eni 30 GB kumenya maingi megie Airtel Bazoo ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi. Kukwira Mega Christmas na Loto mweri uyu kwina ngari ithatu cia kwihotanirwo mbeca baribari o kiumia mburi na iheo ingi mama thiini wa Loto Mega Christmas gugukorwo na hotani 50 guaranteed wihotanire nginyagia 50 million thiini wa daily draws na nginyagia 100 million thiini wa mega jackpot o muthenya wa gatatu na Jumamothi. Thie kwa M-Pesa
ikira 77700 account name wikira Kameme amount wikira gatagati ga shiringi 50 na shiringi 1000 wihotanire thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki Phase 4. Ĩno nĩ Project Prime ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Estate Star, Mount Kenya Wildlife Estates na Sweetwater Stented Camp na ĩriganĩtie na Olpajeta Conservancy. 8th acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya shiringi 299 na kwĩna malipo ya pole pole na title Shiridi. Jumamothi tarĩki 11 Dithemba kwĩna open day. Kũbuku gĩtĩhũra 0729121212 kana wandike kiugo na Nyuki utume kuri 23953. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get your NCBA asset finance loan approved in just 24 hours, as well as your car insurance, and start counting the journeys with your loved ones. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Togukorwo wigitongana ndũĩ Unclaimed Financial Assets Authority mena indo nyingĩ itagiritwo nĩ ene. Rũhonge rũrũ nĩ rwĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ indo ici nĩ ciakinyĩra ene. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo ya Kameme kayũka mũingĩ. Ona korwo nĩ gĩthiaga na mbere na gũtukũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right, tũnine gũtherema COVID-19. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Kumachokerire ndo ya redio yakwa nienda hingũrĩra Kameme. Naigua nginya neighbor agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩire Kameme. Ndathiĩ na mũng'etho ndakora andũ akenu kumbe othe maraigua Kameme. Hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtigagĩthiore mĩtambo. Ndaingĩra ngari-inĩ Kameme, andũ me mũgũnda Kameme.